Nilikuwa nimewawarn. Shua, shua. Halo, halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa, yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Shua, shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua, shua. Gĩtugĩ kĩa ũrũmwe bũrũri wa mwĩhoko, ndũrĩrĩ ciothe ciendago gũikara na thayũ. Ngothi njerũ na njirũ nĩ rũrĩrĩ rwa ũrũmwe. Thayũ thayũ tũtũnganie kona ciothe cia thĩ. Thayũ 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 thayũ, rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ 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 thayũ, rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Kĩoko na mĩethere ngerenwa ya mwathani, tuoyaga moko mothe na igũrũ twĩna ngatho. Ũiguano wa mbere wa Gĩkũyũ na Mũmbi, maithe maitũ matuonetie makinya mawendo. Thayũ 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 thayũ, rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ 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 thayũ, rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Rwario rwa maithe maitũ kwĩrutĩra kũnene, bendera ya kĩriro kana guoya tũkĩiga thĩ. Tũkĩneo mũthĩgi nĩguo twake bũrũri, ũkombo gĩtiriwo tũkĩgĩa na wĩyathi. Thayũ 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 thayũ, rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ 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 thayũ, rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Twake bũrũri ngomitikarahuke, tũtikana gwatwo nĩ matũ twage mwago. Twĩethere na kĩo riri wa bũrũri ũgĩe, njiarwa citũ cigakĩinaga makinya maitũ. Thayũ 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 thayũ, rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ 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 thayũ, rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayũ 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 thayũ, rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Thayo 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 thayo, rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Etagwo Joy wa Macharia. Joy Rå rwĩtagwo thayũ thayũ. Rwakinya ndagĩka 34 thutha wa thaa 10 cia hwainĩ. Good evening, karibu sana muthenya mwega wa Mazingira Day. for Thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua Shua 2299 Inoro KE Njuguna Irimũ official na mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo. Injero nanje Nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue mwago mũingĩ mũno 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 mũno. Tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe. Kona ciothe cia thĩ. Mũthenya ũyũ nĩ mwega nĩ wa gũkũngũĩra kĩndũ gĩgwĩtwo marĩa matũrigicĩirie, Mazingira Day. Rwĩmbo Tũgĩkũnyita ũgeni nĩ mwago na gĩkeno kĩingĩ tu. rũnene. Tarĩki ici 10 mweri wa 10. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Oh, halo. Haro. Wanyua. Wanyua kini. Wanyua. Wanyua kini. Nĩ woka. He, nĩ ndoka. Mũthuri. Ĩĩ. Nĩ wahanda mĩtĩ? Ĩĩ, mĩtiri ndihandĩte. Nĩkĩ Njĩkĩte ũguo ĩ. hihi? Njĩkĩte ũguo ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩndĩrakoretwo ndahanda mĩtĩ. Oh, okay, okay. O matukũ manini mahĩtũku. Ah, hau hakĩrĩ hega. Na ndinahota kũhanda mĩtĩ ta ĩrĩa tũngĩta mĩtĩ ya kĩmerera. Ehe. Ĩ mĩtĩ ya kĩmerera. Ĩĩ. Ĩrĩa ĩtagwo exotic. Indigenous, indigenous. Yes, Exotic that nĩ is ĩno ya right. gũka. Ĩno nĩ ya gũka. Ĩĩ. Nĩ ta kiugo ta kũ-export. It is like exotic. Ĩĩ. Rĩu ĩno ĩgwĩtwo indigenous rĩ. Ndikĩigana kũhota gwĩka atĩa? Ndũnahanda. Ndinahota kũmĩhanda. Gũtirĩ ũhoro. Ĩĩ. Ĩyo ũrahandire rĩ, nĩ mĩega. Nĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ona tiga. Ehe. Ona nĩ atĩrĩrĩ, Eh. Ndĩrahandire mĩtĩ ĩrĩa ya matunda. Aya, ona nĩyo thimu. Matunda, nĩyo mĩega. Nĩyo thimu, ona nĩyo Ĩĩ, thimu ya mwaka ya ũyũ. mwaka ũyũ. Nĩ ya kũhanda mĩtĩ ya matunda. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, harĩ ũndũ tũgũcindana. Ehe. Na nĩ macindano ma biũ. Itakĩ ũrĩa ũkũhota na ũkwenda tũkĩmũhe kĩ. Wagweta itunda ngagweta, ũkagweta ngagweta, ũkagweta ngagweta. Ehe. Twende kazi. Itunda o rĩothe kana rĩrĩa riumaga mũtĩ. Ĩhĩ. Rĩu nĩ kũrĩ itunda riumaga rũhuti-inĩ. We bata nĩ itunda rĩrĩagwo rĩ, Ehe. na nĩ gũkũra rĩkũraga. Ah, okay. Rĩna That is okay. rĩna mũtĩ wa kũmenyera marĩa matũrigicĩirie. Ĩĩ. Rĩu rehe tũthiĩ. Coconut. Nyanya. Nyanya nĩ fruit kana vegetable? Nyanya nĩ fruit ũngĩrĩa ĩtarĩ nduge. Waruga nĩrĩo ĩtuĩkaga vegetable. It is the only fruit vegetable. If you eat it raw, carrot nĩ tuber, ti fruit. If you eat it raw, it is a fruit. If you cook, it's vegetable. Okay. Haya, Niĩ ndauga nyanya. Na niĩ ndoiga coconut nĩgetha coconut. tũtigacokere. Ehe. Pears. Plums. Patch. Guavas. Avocado. Nathi. Orange. Ah, nathi ti itunda. Nathi nĩ itunda. Ĩtimo macio toguo makũraga rũhuti-inĩ. Rĩu nĩ itunda. Ĩni. Okay, nĩ gatunda. Nĩ gakundera. Nĩ gakundera to karauma karamera rũhuti-inĩ. Aca, nĩ Rĩu ndũngĩkĩhanda atĩ mũtĩ wa nathi. Atĩ nyuma kũhanda mĩtĩ ya nathi. Na nĩ tiga nĩ gũkũ tũtangĩhanda. Nyahururu mĩtĩ ya nathi nĩ cash crop. Ĩni. Nĩwona harĩa rĩrĩ. Cakareri. Cakareri nĩ ngũhatua. Akiri makĩkũragia nathi hau. Eh. Ĩĩ, cia gũkũria. Cia thũgũrĩ. Ĩni, ona Ehe. matikorwo macipakĩte wega mũno. Tũthiĩ na mbere. Okay. Oranges. Maraika. We, ndũkagwete kĩndũ o kĩmwe ũcokere. Ũrakiuga maraika na nĩ wauga okay, plums. Plums atakĩrĩ cio maraika. Okay, rĩa- Maraika mahana haha yerũ. Okay, rĩa maĩ. Itũi. Rĩtagwo rĩa maĩ. Rĩa maĩ nĩ itunda. Nĩ mũthemba wa mbarĩ icio cia icio ũreta. Ehe. Rĩo rĩ, rĩrĩ ngothi rough hanini. Ũngĩrũma rĩrĩ thĩ rĩ, rĩhanaga white. Hau warũma, hau wahohonja na magego rĩ, hakahana white. Print ciarĩo na nĩ mũndũ akĩheana ndeto ciarĩo rĩ, nĩguo akĩgĩa rũta. Haya, twambe tũthiĩ. Rĩhana plums, no rĩo ngothi yarĩo nĩ rough. Oh. Nĩ rough hanini. Nĩrĩo rĩathani. Hapana. Rĩu we ũrauga rĩ, rĩkoragwo rĩ smooth Oh, igũrũ. ĩĩ, Nĩ ĩĩ. smooth igũrũ, no rĩo rĩeruha rĩtuĩkaga yellow. Kana nĩ maraika we ũrauga? We ũrauga maraika mau we. Niĩ ndĩrauga maraika. Ĩĩ. Rĩu harĩ maathani. Maathani nĩmo macio. O mũmetaga maathani. Ithuĩ tũmetaga Ithuĩ maathani. tũmetaga ma maĩ. Na ithuĩ Ũngĩrũma ũguo ĩ, ũkona thĩiniĩ. Ĩĩ Hau nĩ. warũma print rĩgatuĩka white. Ĩĩ nĩ. Rĩrĩa rĩrĩ thĩ. Ĩ, nyamũ Na nĩ rĩathani. igũrũ. Nĩ rĩathani. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Haya, twendelee. Kä ndoiga rä athani. Oh, no wauga rĩathani. Ndoiga rä a maä ä. Haya, kĩgau. Kä gau nä ngugä te pears. Oh, no rĩo igau. Haya, mbirũ. Ä that is okay. Mbirũ. Ä na no wega ngä gå cokerie na mbera. Mbera nĩ ngugĩte. Bana. Haya, ngoe. Ngoe nũ? Ngoe ndũrĩ warĩa ngoe? Ta mwä te wega. Citigĩtagwo o ũguo. Oh, ndĩrĩte wega. Ĩĩ. Ngoe. Nĩguo twake bũrũri. Tafadhali. Nĩguo tũkĩgĩa na Rĩarĩ rĩtwa rĩngĩ, rĩarĩ rĩtwa rĩngĩ. Ah, zambarau nĩcio ngoe na Gĩkũyũ. Zambarau, zambarau ahana atĩa? Ta mwĩte biũ. Papo ũrĩa ũtigaga mũndũ karangi ga papo. Ũrĩa ũcio ũcio ũrauga etagwo rĩrĩ, etagwo atĩrĩ na gĩthũngũ, etagwo atĩa? Ekĩragwo, no wone ekĩrĩtwo iruga-inĩ o hau mũico, e spicy, e kachumbari-inĩ. Nĩ ngoe. Ithe tiwe? Eh. Akũraga na thĩ ta gatũngũrũ. Aca. Akũraga kĩhutio kĩhana gĩa spinach. Zambarau. Rĩu ah, we ũrauga rĩrĩ. E kĩhuti Beetroot. One hũ. Ĩhĩ, beetroot nĩ tuber, ti fruit. Ndĩrauga. Zambarau nĩ ũrĩkũ? Ngoe kĩgĩkorwo kĩrĩ gĩa papo, gatunda kanini gathiĩte kũhana thabibũ. Ona nĩ ndakiuga itunda rĩngĩ thabibũ, ũrauga merĩ thabibũ, gatunda kahana thabibũ. Okay, ndina mũmenya ũcio. Nona nĩ Okay. Hawari rĩrĩa irĩkũra nĩ ndĩkũrehera. Okay. Na nĩ nguga Hau kiwi. Hanyina mwaho. Na nĩ nguga kiwi. Kiwi nĩ kanyoni. Hapana, kiwi fruit kakĩrĩa karĩ tũbegũ tũirũ thĩinĩ ka ngirini. Oh, Na iya, karũa ka ndikona na brown ndirĩ ũguo. ndakarĩa, ndikonaga gacoretwo. Gakarathi ka igũrũ kidogo. Oh. Gakĩrĩagĩrwo oro ũguo. Oh, Kiwi nĩkĩo na itarĩte. apple. O wauga kiwi na apple. Ĩĩ. Haya. Ngai nĩkaĩ ngwaga itunda mũnyonyonga. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Itunda ĩtagwo mũnyonyonga. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Gwĩciria no tuge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wateithĩrĩria kũhanda mĩtĩ ũmũthĩ. Niĩ nyuma kũrĩa Nyaribũ, nyuma Nyaribũ Primary. Nĩkuo nyuma kũhanda mĩtĩ. Na tuma nginya na PS. PS wa East African Affairs. Dr. Karugu. Nĩ tuma nake kũu na twakĩhanda mĩtĩ mĩingĩ mũno, na Mofarm nĩ akũrehete makorobia. Ah. Ĩĩ, Mofarm nĩ akũrehete makorobia maingĩ mũno. Ũguo twagĩtiga twakĩhanda, na nĩ ngũgũcokerera ũndũ ndakwĩrĩte. Ũrehe mũthuri. We are the co-workers of God. Ithuĩ tũrutaga wĩra haha kwa haha na mwene hinya. Na Ngai. Tũteithagĩrĩria Ngai wĩra. Mbembe icio tũrarĩa rĩ, tiria Ngai ombire. Ĩpo ĩno tũrarĩa ũmũthĩ rĩ, ti ĩrĩa Adamu na Hawa matigirie kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni, nĩ ithuĩ tũhandĩte. Mbembe taguo. It is Kĩ, true. mĩtĩ ĩno tũrauna ngũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, it is because we are co-workers of God. Of God. Nĩ kũrutithania wĩra na Ngai. That is right. Na tũteithagĩrĩria Ngai kũhanda, amu nake nĩ agĩtũhandĩire indo. Ndiũĩ kana nĩ Ngai nĩ kũhanda ahandire gũtũ. Tauga wega. Gũtũ gwaku kana ndũmenyaga gũtũ gwaku nĩ kũneneha kũringana na ũrĩa mũtwe ũraneneha? Ĩ, ndũngĩgĩkorwo na tũmatũ tũigana itata. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo na Na mũtwe tũmatũ tani rĩu rĩ, Ngai agakũhanda. Ngai agakũhanda kũgũrũ. Agakũhanda magego. Agakũhanda njuĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩ njuĩrĩ nĩ kũhandwo ĩhandagwo nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ kũhandwo. Njuĩrĩ nĩ kũhandwo No nĩ njũĩ ĩhandagwo. Nĩ kũrĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ procedure cio thaka cia kũhandwo njuĩrĩ. Ĩ, nĩ gũkoragwo. Icio ciĩkuo. No rĩu ici rĩ, ũngĩenda kũmenya njuĩrĩ nĩ kũhandwo ĩhandagwo rĩ, ĩ, nduonaga mũndũ agĩciarwo ndakona njuĩrĩ kũndũ kũrĩa guothe agakua harĩ nacio. Nĩ ũkũrũ kũrĩ kũndũ ithiĩ ikĩhongagĩrĩra ta njegeke. Ĩĩ, na nderu. Na nderu. Of course, no, na nĩkĩ gũtarĩ kwagĩa phenomena ya kana gũciarwo na tũteru kangĩko kamũthuri kanyinyi? Gakĩonga, gakĩonga gathwage tũteru ũũ. Kana gakĩonga nĩ karathũa tũteru. Nina mũnene. Thayũ, thayũ. Ĩkwerire nĩ kwagĩa scenario ta ĩyo. Ũndũ kana rĩ, nĩ njiguaga twana atĩrĩrĩ, twana nĩ twenjagwo nĩ acũcũ ao icio cia mbere, ũgakenjwo nginya tũteru. Anga, ndũĩ wona nderu ũwonage ĩgĩkũra na kũu thĩinĩ ũmenye nĩ ĩrĩ kĩgwacĩ. Tauga wega. Tauga wega. Nderu na kũu thĩinĩ rĩ nĩ ĩrĩ kĩgwacĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga ĩnyitĩrĩre, ndũkamĩhure. Thaa ici ũngĩmĩhuraga ĩkauma. Na nĩ njuĩrĩ ciothe, njuĩrĩ au wonage ĩmerete rĩ, na kũu thĩinĩ rĩ nĩ harĩ kahĩa foriko, kahĩa foriko kau rĩ kamũthingi. Ĩĩ, gakorwo kahana ngwacĩ. Gacuĩrĩ gacuĩrĩ rĩ, ũngĩmunya ũguo rĩ, ũngĩmunya ũũ rĩ, tuge ta rũteru ũrũmunye ũũ rĩ, wonaga gacuhĩrĩirwo haha thĩ, gacuhĩrĩirwo haha thĩ gakahana gĩtũngũrũ. Nĩwona gĩtũngũrũ? Rĩu nĩguo ndĩrakwĩra, ona ũngĩenjwo, ona ũngĩenjwo nĩ, ona ũngĩenjwo nĩ kĩnyũthi ũterĩgĩte, ona ũngĩenjwo nĩ kĩnyũthi ũterĩgĩte kũnora macini ũndũ. Okay, ndũrĩ wona mũndũ enjetwo nderu akamunyanio na tũgwacĩ tũu agatigara marima? Nĩ ũrona ihumo? Ĩni. Ũngĩgucia nderu rĩ, ũmenye no yumage na kĩ, na ngwacĩ. Na nĩkĩo Na wonaga kĩhumo. Ĩĩ, nĩkĩo wonaga mũndũ atũnda, wona andũ arĩa menjagwo nderu magatũnda nĩ kwenjwo na macini nduhu. Rĩu nĩ ta ũrĩa ũthiaga kũmunya rĩrĩ, nĩ wamunya mwanga. Okay, nĩ ũrĩ wamunya ngwacĩ na mĩri yayo na rũrĩo, ũkagucia ũguo rũkauma na ngwacĩ? Tĩri hau ũtigagwo hana atĩa? Kũu Ũhana atĩa? Kũu nĩkuo gũtũnda ngwacĩ, kwaga kũnora macini. Rĩu ĩkauma na kĩgwacĩ kĩu, kĩhumo, kĩhumo kĩa nderu. Rĩu hatikũraga nderu rĩngĩ. Nĩho wonaga hauma thundo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmenyera kwenjwo nderu rĩ, nĩ ũrĩona mũndũ, mũndũ akĩenjwo nderu rĩ, ĩ rĩu mũndũ nderu ikũrĩire tiga ciaku, tiga ta ciaku. Kĩnyũthi nĩ akwenjaga na gatuthipiki. Toothpick. Wona akwenjenja rĩ, kona iga macini thĩ, akoya tweezers, no kanyamũ karĩa kanyitaga mbũrũti ya thaa. Ũkona anyita Tweezer. Gatwiza, akamba akenjera kĩhumo. Akaruta kĩhumo rĩu rĩ, na kũu thĩiniĩ rĩ, nderu nĩ ĩkoragwo na kĩ, na kĩgwacĩ. Ũngĩenda kũmera nderu mũno rĩ, no kwenja mũndũ enjaga maita maingĩ, tondũ ĩkorwo ĩhana rĩrĩ, nĩ ta pruning. Nĩwona? Nĩ ta gũceha. Nĩ ta gũceha. Wona watinia rĩ, rĩu gateru gatiumaga karĩ kamwe kuma hau kĩhumo-inĩ. Nĩ kaumaga tũcapũyũ ũguo, ona nĩ kaumaga tũingĩ. Rĩu ũngĩkorwo nĩ wenjangĩtwo ũrutwo kĩhumo rĩ, ũmenye rĩu kĩhumo kĩu kiumaga na nderu ĩhana tũhato. Mũthegi nĩguo twake. Nĩkĩo wonaga no wenje ũtũnde, ũtũnde nĩ kũruta nderu na kĩ, na kĩhumo. Rĩu rĩ, o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩenjagwo rĩ, kĩhumo kĩu nĩ gĩkũraga, wona gĩgathiĩ gĩgĩkũraga. Nona ũrĩa ũngĩtua thara maita maingĩ ũtarĩ wongerera thumu, wambie kuma thara ũtarĩ na ngirini. Rĩu ũguo nĩguo nacio nderu na njuĩrĩ wenja maita maingĩ, ona ciambia kuma mbui. Shua shua ceceni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua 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 shua. Kiambu, Kiambu, Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a, ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ, gaki wa Tetu na mwaikara ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Kwendete ta mũcere wa nyama. Mucere wa nyama Githĩ kaneo Kĩyũri gĩa cũrũ Njega nyonaga ikĩrĩo Tũirio kwagĩra Karanga chapo Ĩtari mbira Sukuma sasarete Warĩire ngima Tũkĩnyua Ũgĩtia cai niĩ ngĩtia soda Ngĩriganĩrwo Ona mũcere wa mbicũri Gũkũ kwa Inooro tũkũihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia Na ngakena akĩnjĩta tũirio twega Inooro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ĩyo na ũndũire witũ gĩkũyũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro mũciĩ wa tũginotana cũa cũa ceceni yaku we Feel Good Friday. Feel Good Friday Saba ni mwaki. Shua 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 kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua shua This one is for all of the hardworking people, Jamaican people. Some don't know what it feels like. For work from 6 in the morning straight up to midnight. Midnight. I'm here to tell you. You think it easy for barber stand up in the shop all day and nothing not go on. You think it easy for farmer stay up in the sun all day I plow the farm. It no easy being a vendor nor a taxi man. No, you think it easy fi stand up and watch your youth a cry for food for yam. But how feels it knows it. We a feel it from we little and a grow. How feels it knows it. Sometimes we feel like we let go. How feels it knows it. We a feel it from we little and a grow. How feels it knows it. Only Jah know. Yeah. You think it easy if you know say early a morning landlord a come for the rent. When deep down in yourself you know say you don't have a cent. You know me feel it for the youth them when you have to sleep out the street. Them not care for the youth them and a long time me see it. So how feels it knows it. We a feel it from we little and a grow. How feels it knows it. Sometimes we feel like we let go. How feels it knows it. We a feel it from we little and a grow. How feels it knows it. Only Jah know. Yeah, the way the system set up, no help poor people, no way. But poor people not go give up, no. No matter how it's there, we still a hustle and a fight it. All when we no like it, still working on and on, from dusk till dawn. So how feels it knows it. We a feel it from we little and a grow. How feels it knows it. Sometimes we feel like we let go. How feels it knows it. We a feel it from we little and a grow. How feels it knows it. Only Jah know. Yes, you think it easy if you know say early a morning landlord a come for the rent. When deep down in yourself you know say you don't have a cent. You know me feel it for the youth them when you have to sleep out the street. Them not care for the youth them and a long time me see it. So how feels it knows it. Them a feel it from them little and a grow. How feels it knows it. Sometimes them feel like we let go. How feels it knows it. Them a feel it from them little and a grow. How feels it, knows it. Only Jah Jah know. Yeah. This one. Tell them people here, you know, man. Go get them out of my place, you know. Hardworking people. Keep on working. Romain Vago arũrwĩtagwo Who Feels It Knows It. Umesikia maneno? Who feels it knows it. Knows it. Eh bana. Mwenye anaifeel anaijua. Eh. Ũrĩa ũraigua rĩ, eh, ũrĩa ũraigua ruo rũna rĩ, nowe tu ũrũĩ. Nĩguo. No rwĩmbo rũrũ ũngĩtua kũrwĩta na Gĩkũyũ rĩ, ũngĩrwĩta ruo rũtiguanagĩrwo. One, one ho. That's it. Who feels it knows it. Yes. Romain Vago arakinya ndagĩka 53 thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, wageithio mũno. Nĩ kwega mũno. Nĩ mũndũ wĩtagwo Mother Bobo Makomboki. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Robert arĩ Mũkĩnũthia. Na acoka wageithio mũno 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 mũno. Ĩĩ. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ. Ekũyũ ũyũ etagwo Koi Williams. Koi Williams. Ĩĩ bana. Anjĩra ngũgeithie mũno. Kwega mũno. Kuma kũrĩa matũra ma Ungem. Nimesalimika sana. Ungem unakujua? Ah, Kagemi pale. Eh bana. Ii, na harĩ gacĩra twatuĩkagia hau tũgathi Ungwaru. Eh. Kuma Kagemi rĩ, harĩ gacĩra tũtuĩkanagĩria hau tũkaumĩra o harĩa 56. O ndagĩka ĩno. Ĩĩ. Eh, karĩ oho. Tũgathi kumĩra hau Kongo. Harĩa kĩrĩa karĩa gathiĩte ũguo gathi kĩrĩa apa Kabete campus ya UoN. Ĩĩ, ona kau bado no ũthiĩ nako. No rĩu harĩa ũgũthi kumĩrĩra nĩwona 56 direct. Harĩa 56 na 46 itiganagĩra, rĩu ũgũka tũrathiĩ na njĩra ya 56. Tũkaga kumĩrĩra na hau rĩrĩa gũtarĩ kwega. Rĩrĩa ũtaikaire sawa. Na nĩ harĩ thaa nĩ thara-inĩ. Ĩgũthiĩ kamagũrũ, o nĩ kamagũrũ. Ĩĩ ni magũrũ. Thara-inĩ ũndũ ũragerera ta ũrĩ mũciĩ. Ona ũngĩrekio kũu rĩ, ũngiuga ũrĩa ũkagonye. Nĩ kũrĩ kũndũ Nairobi, nĩ kũrĩ kũndũ Nairobi no ũngĩrekio wage kũmenya nĩ Nairobi. Ĩĩ nĩ kũingĩ. Kũingĩ kũingĩ. Na rĩu ũngĩthiĩ ũrekio ta rĩu hau gacĩra kau rĩ, ũtangĩkĩmenya kũrĩa ũrĩ. Ndũngĩmenya wĩ ha. Ũngĩthiĩ ũgakũmenya wĩ Nairobi. Ona nĩ harĩ gacoti kati kangĩ. Gakoragwo harĩa rĩrĩ, no kau nĩ nyũmba karĩ nyingĩ. Gacoti kati karĩa kaumĩte 44 gathi 45. Karĩa ga gwa cibũ. Ũgereire o nĩ Hau he ũgereire kanitha wa Gatoriki wĩ hau. Ĩĩ, ũgereire na hau. Matũra macio nĩ ũmoĩ. Ĩĩ mũno. Ai. Ĩĩ mũno. Ngabuote bobote baira-inĩ ĩyo. Ĩĩ mũno. Mũno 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 twathiĩte rĩrĩ. Twathiĩte baci. O hau ha cibũ rĩ, hau mbere mbere hanini. Rĩu host witũ rĩ, etagwo Njeri. Arĩ o kuo Njeri. Nĩ mũhiki. Ĩĩ, nĩwe warĩ mwene bash. Bash twarĩ gwake nĩ birthday yake kwarĩ. Rĩu rĩ, nyũmba yake nĩ double room. Ĩna na hau na ĩna gũkũ rĩu. Gũkũ rĩu nĩkuo sitting. Tũindo twake tũingĩ tũrĩa twĩ sitting rĩ, tũgatwarwo na hau for purposes of creating Of some this, space. this party. Ĩĩ. Rĩu rĩ, gaceri rĩ, rĩu ithuĩ twĩ kũu rĩ, ithuĩ twĩ mwena ũyũ, no twaikarania rĩngĩ niĩ ngaikara haha hena mũhiki, hau hena chari, hau hena chari ĩngĩ, hau he mũhiki, hau he mũhiki ũngĩ ũguo. Andũ maikarĩte tũkiundutho. Rĩu rĩ, o ithuĩ ithuothe rĩ, o mũndũ rĩ nĩakorwo na matanya ma atĩrĩrĩ, nĩagũcoka athame. Rĩu nĩ ũtukũ biũ, rĩu baci nĩ ĩnyitire na yahana rĩu nĩ ĩkũhwererekera. Rĩu rĩ, kĩmũndũ kĩngĩ rĩ, magĩtuĩka nĩ mamenana. Rĩu mahana nĩ mekwenda kũrũa. O na chari igĩrĩ. Chari igĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, no ũrĩa andũ maikaraga ũguo, anga makaigua nĩ mekwenda kũrũa. Rĩu rĩ, makĩgũtha thitima, bulb. Aya. Nĩ nĩguo kũgĩa gatuma. Rĩu kwagĩa gatuma rĩ, arabu ũhoro ũcio ũgĩthira, tigai ũrĩmũ, ngate, ngate. Andũ acio magĩtiga maũndũ maingĩ. Rĩu rĩ, no rĩu rĩ, already twatigwo twĩ nduma-inĩ. Rĩu already twĩ nduma-inĩ. Andũ marutaga ya kĩoro. Na ithaa rĩu rĩ. No kaba sitting room gũikare gũtarĩ. Na ithaa rĩu rĩ, matuka maingĩ ndũĩ nĩ mahinge. Ithaa rĩu no, ona kũriski kuma no ũremwo. Na ningĩ rĩ, kĩhingo kĩa nyũmba ĩyo nĩ kĩhinge. Rĩu andũ matiraingĩra makiumaga. Rĩu andũ arĩa me kũu nĩ akũrara. Na arĩa me nja nĩ akũrara. Rĩu rĩ, kwera thitima rĩ, Rĩu andũ makĩhũthagĩra rĩu mũndũ nagamũrĩkĩtwo nĩ ũtheri wa thimũ ũthiũ ũkamenya nũ. Rĩu nĩ arathogathoga thimũ yake ũguo, rĩu ũgakĩmenya nũ ũcio mũmũrĩke. Rĩu ĩ niĩ ndendaga kuma ta haha thiĩ he mũhiki ũngĩ warĩ o hau kona-inĩ. Etagwo Wairimũ. Ũgaikarire chair armchair. Etagwo Wairimũ. Rĩu rĩngĩ ona Wairimũ emũrĩka, ũcio Wairimũ. Kumbe ũyũ emũrĩka rĩ nĩ kanda, nĩ kanda yonia Wairimũ nĩ kĩndũ yamuonia thimũ-inĩ arabu rĩu yecokeria ũtheri. Rĩu niĩ hakiri ciakwa ciataũrire ũcio no Wairimũ mani. I'm if I tell you. You think it Ona ndathi ndamũhutia iruo. Think it easy for farmers stay up and out the sun all day. No nĩ mũndũ ambagĩrĩra iruo kana nĩ ũkũrio. Taxi man, no. Gatumainĩ ndahutia irimũ iru rĩ ũkĩigua nĩ nyotete. Ng'arĩte hani ngoro-inĩ rĩ, hani ngoro-inĩ rĩ, Wairimũ, Wairimũ karĩ atĩa ũma kaũndũ kau. Anyway, ona ndiakĩrĩ na ũhoro ona ũma. Rĩu nayo chari ĩyo ndamĩhutia rĩ, nayo yeciririe nĩ mũhiki. You think it Yeciririe nĩ nĩ mwagĩire na conversation. Tũtiambire kwaranĩria. Rĩu rĩ guoko kũu kwamenyita iru rĩ, ĩgĩkũnyita, ĩkũrehe, ĩgucĩrie mũhiki ũcio ogoke na kũu kandeberi. He nawe kĩigua guoko kũu nĩ gwathira thakame. Kaũndũ ũhutagia ũkaigua guoko gũkũ nĩ kuoma. Rĩu rĩ mani yekire atĩrĩrĩ, yahihinyire thimũ gotheri ĩkĩnjigĩra ũthiũ. Ĩgĩcemania na ũthiũ mũmũ. Mani na ndoĩ nĩ Wairimũ ũrakonfamu kana nĩ niĩ. Reke ngwĩre. Arĩa ndĩ mũnini chari ya kĩndũ form 4 rĩ, rĩu ndikĩrĩ ona kĩremba, no rĩu rĩ ndarĩ na hundi, ngĩthiĩ gwĩta Wambũgũ kwa Ngwamũri. Rĩu rĩ nĩ ndarĩ na tũ arabu ndiarĩ nderu, arabu rĩu ndarĩ na tũmakai tũtungu na nĩwona ndarĩ kerũ. Ndathiĩ rĩ rĩu niĩ tondũ ndirakĩnyua rĩ, no ndĩ mũgima, ona andũ arĩa aingĩ a rika rĩakwa matathire secondary nĩ maranyua ũguo ndĩ gũkũ rĩ, I'm not out of place. You are not. Rĩu tũkĩrigania na Wambũgũ, no nĩ njĩkĩrĩte o hundi. Rĩu ngĩũka haha thutha kana ĩgĩũka ĩkĩheherera Wambũgũ, no ndaiguire akĩmũria atĩrĩ, ũrĩa nũ? Rĩu nĩ niĩ ĩrauga ũrĩa nũ? Wambũgũ akĩmwĩra atĩrĩ, ĩhĩ nĩ my cousin. Ĩkiuga atĩrĩrĩ, nyua njohi kũnyua tũrainũka nake. Jamaican people, some no know. Ĩgĩũka ĩkĩgũrĩra rĩu Wambũgũ njagi, ĩkĩnguhĩrĩria ĩkĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrĩa merĩ? You think it easy for barber stand up and out. Wambũgũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, oya. Ngĩmĩra ĩĩ, ĩkĩnjohorera kĩa merĩ na ĩkĩnera ũũ chini ya mesa. Rĩu nĩrĩo ndarũgamire ndĩ mũndũrũme kamiri. Easy fi stand up and now watch you use a cry for food for them. Ndaiguire yakaĩra harĩa kaunta-inĩ atĩ Ngai ngũĩ nĩ mũhiki. Hivi sasa ĩrakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters, ona nginyagia telenovela na rũthiomi rwaku. Rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũhĩtũkĩra Jipange na Viusasa. Kwĩna ciringi 50,000, kwĩna ciringi 500,000 na grand draw ĩgakorwo ĩrĩ ya ciringi 2,000,000. Wĩyandĩkithie gwa Viusasa o rĩu kũhĩtũkĩra paybill number ya 724177. Wĩyandĩkithie kwa kĩndũ gĩgwĩtwo Viusasa kũhĩtũkĩra paybill number ya 724177. Care for the youth them. Namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 iria irakũhe pointi 60. Wĩrorere kĩndũ gĩgwĩtwo content itiganĩte cia ibindi cia mathekania cia gũkũ bũrũri-inĩ, blockbusters na telenovela. Feels it, knows it. Weterere gũtuĩka mũhotani. Wĩyandĩkithie maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota, cokanĩrĩria pointi 60 nyingĩ o ta ũrĩa ingĩoneka, ũcoke weterere ũhotani wa kuma kwa Jipange na Viusasa. People know it. Ĩrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 00007 no 0000276, 0000276. Jipange na Viusasa. Twambe tuigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Maya nĩ mathaa 11, thutha ũcio tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Matemo ma mohoro: Thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ yũrĩtio yambĩke mĩtaratara ya gũtheria taũni ya Mombasa, na mũno makĩria mwena wa Mwembe Tayarĩ, nĩguo kũgucĩrĩria agendi aingĩ. Nĩ rĩtana rĩikirio hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa kũramata marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa taũni ĩyo ĩtheririo nĩguo kũnyihia ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtambagio nĩ gĩko, na magana ma mĩtĩ ya handwo nĩ aikari. Mwandĩki witũ Francis Mandi nĩ aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ yũrĩtio gũtheria taũni ya Mombatha, mũno makĩria mwena wa Mwembe Tayari, nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yagucĩrĩria agendi aingĩ makĩria. Kwa jina naitwa Abdulrahman Abed, ni mzee wa mtaa wa Uhuru Garden. Ningependelea Mombasa County yetu katika eneo hii letu la Splendid liwe kutafute mtu ambaye atawajibika kufanya usafi, maanake naonekana kama kuna uzembe mahali fulani katika eneo hili letu la kufanya usafi katika eneo letu hili. Kwa hivyo ikiwa sote tutashirikiana, tutaweka mji msafi, tutaboresha pia mambo ya utalii. Manake watalii hawataki kuja wakute uchafu, manake wakila chakula mainzi yanatoka yanaingia kwa chakula. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Clean Mombasa, makiuga taũni ĩno ĩkoretwo ĩtiganĩirio kwa ihinda. Tumeamua kufanya usafi maanake tumeona hali ya mazingira imekuwa machafu na uchafu umekuwa mwingi katika eneo hili letu la Mwembe Tayari. Tukaamua sisi tuhudumishe usafi, at least kidogo Mombasa yetu iwe katika mazingira mazuri. Marutĩte rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya gũtheria taũni ĩno, mambura-inĩ ma kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie na ũhandi wa mĩtĩ. Mwena-inĩ wake, mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ nĩwe Edwin Chokwe oigĩte gũtheria marĩa matũrigicĩirie nĩ gũgũthiĩ na mbere ona kũnyihanyihia mĩrigo ĩrĩa ĩgũmagĩra gĩcigo gĩkĩ. Ikiwa na mazingira mazuri, pia afya yako inakuwa nzuri. Unajua, mazingira yakiwa machafu, hasa Mombasa, kunakuwa na magonjwa mengi sana yanakuja ambayo yanaletwa na mazingira machafu. Magonjwa kama dengue fever, chikungunya, typhoid na hata cholera, na magonjwa kama dysentery, yani kuhara damu, malaria. Sisi tunakimbilia kwenda hospitali, lakini kitu muhimu ni sisi tuzingatie mazingira masafi, ndio tuzuie magonjwa na tuzuie sisi kwenda hospitali kutumia pesa nyingi zaidi. Mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ andũ othe kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Wito wangu kwa wale wanaochafua mazingira ni wachukue jukumu kama hili, kama sisi waweze kuhifadhi mazingira, wasafishe, na pia si ati ukisafisha pia inakuletea afya nzuri ya akili kwanza na mambo mengineo. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na rĩrĩ, bũrũri ũrakũngũĩra mũthĩ wa kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie, ndagĩtarĩ Festus Ng'eno, nĩ atongoririe mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Siwot, mwena wa Kuresoi ya mũhuro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Ng'eno anyitanĩire na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Joseph Tanui, o ũndũ ũmwe na mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Naikuru Liza Chelule, kũrĩa mahandire makĩria ma mĩtĩ 3,000 ya matunda. Na ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, atongoria acio maugĩte mĩhang'o ya kũriũkia mũtitũ wa Mau nĩ ĩgũtwarithio na mbere, makĩhoya aikari maramate mĩtĩ ĩrĩa ĩhandirwo mũthĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie Festus Ng'eno augĩte mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ĩgũtwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ magĩtanya kũhanda mĩtĩ ya matunda mathukuru-inĩ na gũthomithia arutwo bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie. And the reason why we are doing these fruit trees ni kwa sababu kwa shule tunataka tukue na umuhimu na afya nzuri kwa watoto wapate matunda. Vile vile kwa ile target yetu presidential directive ya kupanda miti 15 billion, 30% ya hizo miti inapaswa kuwa fruit trees. Na the target za hizo fruit trees ama mahali tunapaswa kupanda hizo fruit trees ni kwa mashule. And that is why kila mtu ameambiwa arudi primo apande, tupande miti. Atarĩirie ũhandi wa mĩtĩ ya matunda nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ maiyũkia ũhandi wa mĩtĩ mĩciĩ-inĩ yao, kuona ĩrĩ na umithio mũnene ũkĩringithania na mĩtĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya matunda. Kwa siku ya leo peke yake along the region where the beneficiaries beneficiaries of this program, which is Njoro sub-county, Molo sub-county, Kuresoi North sub-county na Kuresoi South mahali tuko saizi. Tumepanda kwa mashule 125. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kuresoi ya mũhuro Joseph Tonui na mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nakuru Liza Chelule arĩa morĩtie mũingĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra mĩtĩ ĩyo. I also want to urge the school community to take care of these trees, because we are here today planting the trees and we shall make a visit again very soon to check the progress of these trees. Sasa kupanda miti hivi hakuna mambo ya kwenda tena msituni kuchukua miti, kuchukua kukata miti ama kuchukua kuni ama kuharibu kwa njia yoyote. Itakuwa ni jukumu yetu sisi wote wananchi wa Kenya tuchunge miti. Sio mambo ya kupanda peke yake. Ile kitu nimefurahi leo Bwana PS ni kwamba tunapopanda hii miti tunahakikisha miti imekuwa na miti imeishi na matunda tutatumia. Hĩndĩ ya igongona rĩu rĩa ũhandi wa mĩtĩ, makĩria ma mĩtĩ 3,000 ya matunda nĩ ĩhandĩtwo mĩena ĩtiganĩte kambĩini-inĩ ya kũramata mĩtitũ guothe bũrũri-inĩ handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma thukuru-inĩ wa Siwot gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro kaũntĩ-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Matama mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua shua ceceni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua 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 shua. Kiambu Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro Eho atiriri ĩ wathiomo maandĩko ma Ngai maroiga atiriri. Yes. Thĩinĩ wa thimo ĩ ndiũĩ kana nĩ 7 mũhari wa 4 kana nĩ 4 mũhari wa 7 atĩ ũndũ wa mbere no ũgĩ. Ĩ nĩguo onakorwo ũkũrĩa ũmathi waku wothe rĩ. Yes. Nĩ ũgũtũma ũgĩe na mbuguĩro. Ĩ nĩguo. Ĩ andũ aingĩ ti ogĩ. Ĩ nĩguo. Ĩ na ũgĩ rĩ ti kũmenya ngui nĩ ya magego maigana. Ta rĩu nĩguo ndĩ mũgĩ rĩ kũringana na ũrĩa ndĩũĩ rĩ itakĩũĩ ngui ĩna magego maigana ngĩka atĩa namo na Wandaro ndamenya rĩ, arabu. Ũgĩ rĩ ti kũmenya mũtĩ ũteithagio nĩ kũrorobĩrwo nakĩ. Oh, Oh, manufacturing of food through chlorophyll in the presence of sunlight. Na ũgĩ rĩ ti kũmenya ihũa rĩothe. Nĩwona ihũa ihũa rĩ the petals. Yes. The stigma. The filament. The ovary. And the style. We ndikanona no rĩu rĩ indo icio ihũthagĩrwo atĩa nĩ arĩmi? Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Yes. Ũgĩ rĩ nĩ kĩrĩa ũthiginĩire ũgĩcaria. Haya. Kĩonanagia ũgĩ. Ĩ kĩrĩa waku wa maũndũ. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ wĩna maũndũ maingĩ manene rĩ no wacaria gĩthomo gĩake rĩ ũgakĩaga. Ĩ nĩ ũkwenda ngwĩre na ndigakĩiguo ndikerwo nĩ gĩthomo ndĩrahũra. Ĩno ĩ andũ a D na E nĩo mandĩkaga andũ a B na C. Ona E na E aingĩ hau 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 tũtikwanĩrĩra. Tũkanĩrĩre. Manyita tondũ mũndũ ũrĩa rĩ ambirie akĩmena nĩ ũndũ nĩ agwa kĩgerio agĩcoka agĩkĩra kĩo nĩgetha approve mwarimũ. Yes. Effective communication does not guarantee effective truth. Yeah. Hau ndaigua o full stop. Yeah. Effective communication does not guarantee effective truth. No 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 no. Nona andũ arĩa makoragwo na the gift of orator. Yes. Yeah? Yes. They can transfer error effectively. Gĩthũngũ kĩingĩ mũno we. They can transfer error effectively. No mahote kwaria mahĩtia na mehia na njĩra njega. Na njĩra ĩratonya andũ. No nĩ mahĩtia. No nĩ mahĩtia. Andũ aingĩ a ndini ma transferirwo error effectively. Na makĩoya na makĩmĩhĩmbĩria. Makĩoya na makĩmĩmeria. Nĩguo. Na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ. Moĩ ũrĩa mamenyire rĩrĩa matoĩ. Nĩ twainaga ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ maheni twakorwo maheni Wandaro. Wandaro. Ndũĩ ũndũ ũngĩ na nĩwe wethire mũtumia. Ndũĩ ũndũ ũngĩ na nĩwe ũciarĩte. Wandaro nĩgakũnjĩra ũguo. Wĩ maũndũ maingĩ mũno ũĩ. Ndingĩira rwĩmbo ta rũu. Wandaro. Ndahũthia rwĩmbo rwakwa mũno na Ndũĩ ũndũ ũngĩ. nĩngwĩrutanĩirie. Ndũĩ ũndũ ũngĩ na Kĩrĩa gĩaku nĩ kĩrangenirie mũno arĩa KICC. Kĩrangenirie. Ndaiguire baba baba. Ĩni. Ndĩreũgũra. Ndarigwo hĩ. Nĩ moĩ athuri othe arata akwa rĩ nĩ maithe. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Kũhũthĩirie. Ũkaheria. We no ũreke tũrokanĩre. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Hello. Hello, njĩtagwo Kĩba na ndĩrakũhũrĩra kuma gwa Safaricom. Ndĩrona nĩ ũkoretwo wĩ customer witũ mwega wa M-Pesa na ndĩrona balance yaku ya M-Pesa ĩ njega biũ. Rĩu ndĩrenda ũhe pin yaku nĩguo tũgũtũmĩre mbeca ciĩ ta kĩheo M-Pesa-inĩ yaku. Rĩu watigia kũnjĩtia cabi cia nyũmba na thaburia ĩtiguo. Ti ũguo, no pin ndĩrenda. Niĩ ndirĩ mũkĩgu. Safaricom maugire ndũkananeane pin yaku. Tiga maheni we. Hingo ciothe wĩyũragie nĩ makana nĩ maheni. Ndũkeingĩrie gĩterenge-inĩ kĩa mĩkora. Safaricom matihũragĩra andũ thimũ kũmetia pini ciao ona kana kĩbandĩ kĩao kĩa bũrũri. Ririkana atĩ Safaricom mahũragĩra mũndũ kũgerera namba yao ya mũmwe nĩyo 0722 000 000. Wahũrĩrwo thimũ ta wĩyũrie nĩ ũhoro wa makana nĩ maheni. Angĩkorwo nĩ mũkora, tũma SMS na namba yake kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karĩra na Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Finsco Africa nĩ maragwĩtĩra ndumo ya kũrugũria Vantage View Estate. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 11 mweri wa 10 kũrĩa Vantage View Estate Juja, o ndagĩka 6 kuma Juja taũni. Nĩ ũgoka ũkenerere kũhanda mĩtĩ ona tũgũcanjamũre na nyĩmbo mwaki mwaki tũgĩkũngũĩra Mazingira Day. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Steve Rogers, Kariũki wa Kĩarũtara, Wachira wa Karangatha, Lady Wanja, Kamande wa Kĩũi, Wahome wa Maingĩ na Peter Kĩgia. MC nĩ Ngoni wa Thuita na Kĩhenjo. Nyama choma nĩ kwa ũingĩ tũgĩthikagĩrĩria nyĩmbo cia ngogoyo na country music. Ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩgwatĩra mũgũnda kwa Vantage View Estate, where lifestyle meets investment, a product of Finsco Africa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Haitakuwa rahisi. Ulitangaza Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa shua. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa shua. Haitakuwa rahisi, ulitangaza neno, kwani shetani yupo, anavizia vizia. Bila nguvu yako Mungu, hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, uliye juu, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa shua. Katika maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, uliye juu, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe. Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka. Bila neema zako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu. Ah, come on. Kizito Makuburi rwĩtagwo tegemeo letu. Kutoka wapi pale? Kutoka pale Tanzania jamani. Watu wangu sana wale. Wimbo huu ukawa ndio rwa kiumia gĩkĩ. Eh bana. It deserves. Umekuwa ndio wimbo wa wiki hii. Hiyo ni sawa, Kiswahili hicho ni sawa, si ndio? Wiki hii. Wimbo wa wiki hii. Wimbo wa wiki hii. Ndio. Wajua lazima uangalie pale ngeli. Ndio. Ngeli, wimbo Ngeli. Wimbo uko katika ngeli gani? Wimbo uko katika u wa. Hapana. Hapana. U hu. Upo Unyi. katika ngeli gani? Unyi. Hamna. Wimbo uko katika ngeli, lazima utunge sentensi ukipatia kitenzi. Ndio. Unasema wimbo umeimbwa. Nyimbo zimeimbwa. Inaingia katika ngeli ya Uzi. uzi. Ndio. Nyimbo zikawa zimeimbwa hizi za Kitanzania na tarumbeta. Ndio, kweli kweli. Inapigwa vizuri, inapigwa vyema. Kwa vitu vingine tuna wazidi wa Tanzania, lakini kwa utunzi na uimbaji basi hatuguzi. Unajua hawa watu hawajaweza kuondokea mila zao. Ndio. Na pia wanaongea Kiswahili. Wanazungumza Kiswahili kila wakati. Kumbuka Watanzania wako na kabila nyingi kutuliko. Kwa hapo ni kweli. Wako na Na pia wajua mji wao wa Dar es Salaam. Kwa wingi wa watu. Hatukaribia hata kidogo. Sijui kama wajua hivyo. Wengi Kwa mbali sana. Wengi kulikosi. Ndio pale Tanzania Dar es Salaam kunakuwa kwa siku kuna watu milioni 8 nukta. Na hapa kwetu wanaoingia mjini. Hapa kwetu milioni 5. Basi kwa wengi. siku wanatuzidi kwa milioni 3. Na kwa ujumla nani wengi? Sisi au Watanzania? Kwa ujumla kivipi? Kwa zile census. Ogo, kwa nambari ya wananchi. Wananchi. Wanatuzidi pia. Tanzania ni nchi kubwa sana. Wengi kutuliko? Ni wengi sana sana sana. Kwa hivyo wanaweza tuchapa? Akivita sioni wakiweza, wajua wale ni watu wa aste aste. Sisemi ati waje na mizinga Ndio. ama makorobosta. O, mtu kwa mwingine. Waje tuwacharaze viboko. Mtu kwa mwingine eti mimi na Mtanzania mmoja. Wewe Mtanzania mwingine. Sio Mtanzania tu. Wewe na mtangazaji mmoja wa redio maarufu Tanzania anayefanya show kama hii. Yaani kila mtu Ya jioni. lazima aliganishwe na mwenye anafanya kazi kama yeye. Ndio. Wale tunawanyorosha kweli kweli. Akorwo ni president witu wao ni ahũrirwo tene. Na to mwaka No nyende. angĩrutanĩria. Ai! To mwaka. It is Witũ nĩ not wacahwo. even- it is- no, atĩrĩrĩ. Tuo nĩ arehetwo. Kabara atarĩ njemano. Ambatĩtio na gũkũ, ambatĩtio na gũkũ St George's. Akaithĩtio. Ibara nĩ njemano. Kabara ĩtarĩ njemano. No nyende gũthiĩ ũguo mani. President witũ mani na gũtirĩ kĩndũ kĩrahũthĩka nĩ mbara ya kũhinga mwaka no twahingana mũndũ primary mani rĩu kũgĩe na mbara itũ na Tanzania Mbara ya mũhingo. ya mũhingo mani president witũ mani macabane na wao Kindiki rĩ nake mahũrane rĩu na Kindiki wa kũu. Kindiki wa kũu ti mũpopular. Ndoĩkaine. Ĩyo. Ũngĩona ũngĩona mani his excellency witũ amwĩka ũũ, fire si fire. Gavana wao rĩ, tũmane gavana witũ Kang'ata. Ndĩronire ndarakamenya. Hena kaũndũ Kang'ata arabangĩire mĩcaina. Ndĩrona rĩu nĩ ekũhũra andũ kũu. Mũndũ ũngĩ nake tũngĩenda tuone akĩrũa nĩ Mũciria. Agatuzi na Nairobi. Jina laku angĩambĩrĩria ũũ. Jina langu ni Joyfrey Musiria, katibu mkuu wa mazingira ya Gatuzi na Nairobi. Coke. Nataka tuchafue mazingira na wewe. Coke magĩcuka ũguo podium-inĩ rĩ mani ng'ang'oke. Chief General Commander. Oka. Mohotane na Rose Muhando. Mani Diamond. Diamond wao mani marũe na Major. Kũu nĩ kũrĩ comedian mũ popular. Diamond rĩ, Diamond rĩ, wa tũtingĩenda mũno ahũrwo nĩ Meja ta gũikarĩrwo. Gũikarĩrwo. Aikarĩrwo nĩ Meja. Nũ ũngĩ wa ũrĩa wa tene nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa Professor J. Ndio Professor J. Ũcio ithuĩ to marũe na ũrĩa. Na Jua Kali. Na Jua Kali. Kana nĩ Mures. Nĩ imero ta imwe. Nĩ imero ta imwe. Nanga ahiki Zushu. Zuchu eti wa kwao. Zuchu nĩ wakwa. Ũcio nĩ maringane na Wanja Asali. Ũngĩona ũũ. Wanja Asali. Nũ ũngĩ wao mũpopular? Ũrĩa he Tanganyika. Ũrĩa Rayvanny. Rayvanny ũcio nĩ Mangĩrwo na Tony Young. Ũcio nĩo Tony Young. Mathiĩte ota kũiganana. Kandewe ĩngĩ ĩtagwo atĩa rĩngĩ? Ĩyo ya mahiga. Ĩrĩkũ? Ĩrĩa ĩratũraga Wasafi mũthenya ũngĩ ĩroima. Rich Mavoko, hapana, sio Rich Mavoko mũndũ, eh. Ĩno ĩrarĩ na nĩ ĩrarĩ gũkũ Citizen mũthenya. One, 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 one. Ĩyo rĩ, Ĩungĩte wega. Tũngĩmene bahati. Nĩgetha kahũrwo. Kahũrwo. Karute seti. Nũ wao wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani? Ũrĩa. Tiga mũhando. Bukuku. Bahati Bukuku. Bukuku arĩ o kuo? Cianeo Mũnga. Jeff Mũnga. Habe atandĩkwo wega. Ahiki a kũu Tanganyika rĩ. Na nĩ aingĩ, there are so many. Nĩ aingĩ? Ĩyo na arũme. O, aini, aini. Ma celeb. There are so many, nĩ aingĩ. Kĩndũ anga matarĩ nĩ comedian. Matirĩ aingĩ. Nĩ gũthekia mũndũ na gĩthweri. Ti kaũndũ kahũthũ. Nĩ karitũ. Kabothekia andũ na gĩthũngũ gũkĩra gĩthweri. Kwaja Kiswahili sanifu. Ndio. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Gĩthweri sanifu gũthekia andũ rĩ, mani no ũrumanire. No ũrumanire. No menye kĩrumi rĩ, nĩwona irumi? Irumi no nginya ũthũkie ngeri. Ta rĩu rĩ, ta rĩu ũkĩruma mũndũ atĩrĩrĩ, ũkĩruma mũndũ ng'ombe na gĩthweri rĩ, ũtangĩgĩta mũndũ ng'ombe huyu. No nginya ũmwĩre ng'ombe hi. No nginya ũmũrute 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 hau ngeri-inĩ yake. It is true. Ũmũtware ngeri-inĩ ĩngĩ. Nĩ kaũndũ o karĩ hinya. Ũmenye Tanzania mangĩũka gũkũ twende kũmatesa mani tũngĩmandĩkĩra speech na gĩthũngũ. Akanda mani twathomithagia nayo yetagwo Shanghai. Hey. Shanghai rĩ ndiũ ũrĩa ndaugire mũthenya wa mbere ũguo tondũ ndathiĩ rĩ ndakora magĩkithio interview rĩ rĩu nĩo mekithanagia interview no rĩu kanda ĩyo yarĩ kuo rĩ nĩ yokĩte na mũndũ ũmwe ũĩ gĩthũngũ ĩtagwo mwita British nake etagwo Matiko rĩu niĩ ndathiĩ marora maratathi makwa rĩ matianjĩkithirie interview rĩu niĩ ndathire mwena ũrĩa ũngĩ wa gwĩkithania interview mani ngĩrwo ngĩrwo ndĩ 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 introduce nĩ tondũ rĩu matigũkĩnjĩkithia interview because my papers were talking for me. Ndarĩkia rĩ rĩu ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Shanghai mani akiuga atĩrĩ, understanding, understanding. Nĩ panelist. Deputy, understanding, understanding. Ngĩmĩrora, ndiamĩarĩirie, ngĩmĩrora ũũ. Hey, eh, ona nĩ atuire kwaria gathũngũ. Ani acinire ngĩigua ye matirĩ nĩ British. Thank you, Mr. Sagai. Ngĩmenya ĩyo nĩ gũcurũrio yacurũrio mũtĩ igũrũ nĩ kwĩita kwĩitaga. Wale watu unaona wakiwa darasa la saba, ndio darasa la saba ndio unawacholea kamfuko alafu unawaandikia B dash G maiyũri. Oho. Ai. Fill the Mutanzania blank spaces. Jasapego Mutanzania wa 6 rĩ kageranio ka wairimũ ga gĩthũngũ arakĩmomoka wega hajui. Wageithio. No. Harĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjiru Karuri. Salimika sana kwa Denmark. Hapo pale Denmark. Ah, amesalimika sana. Anasema muwe na wakati mwema siku hii ya mazingira. Kwao nĩ kĩ rĩu kũrĩ? Kwao nĩ thikũ ya kawaida. Nĩ makoragwo na thigũkũ. The only thigũkũ we share nĩ thigũkũ cia kĩndini. O cia Nĩcio ciheagwo- Christmas. ah, ah, no, no, no. Not necessarily Christmas. Oh, nginya Idul Fitr. Whichever thigũkũ cia kĩndini rĩ nĩcio iceagwo gatagatĩ ka mabũrũri maingĩ. Every other one is a local celebration. It is Nĩ ũkũngũĩri local. Ah. Ta gũgĩtwo matukũ ma tene ũmũthĩ gwetagwo Moi Day. Ĩ yarĩ Moi Day. Gwakũngũagĩrwo Moi. Twakũngũyagĩra Moi. Na nĩ yakoragwo ĩrĩ thigũkũ nene mũno. Oh, no, but I think we lost our patriotism. Nĩ twateire patriotism itũ. Ndũngĩahingũrire nduka na nĩ watho mbere ya president athomete speech. Aya. And it was a law. Atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwa tene Moi Day rĩ gwakoragwo kwĩna ambience ta ici. One. Gũtiakoragwo kwĩna Ĩni. gatesti ta kau. Ĩni ũguo. And we were getting fired up for Christmas. Oh, yes. Rĩu waigua And- rĩu haha twambĩrĩria rĩ everything was getting started. Na nĩ gwakoragwo na rĩrĩ na bendera. Ehe. O nduka, anything commercial, no nginya ĩcurio bendera. A Ya bũrũri. must Ya ya bũrũri. bũrũri. Hau nja kabendera gatakoragwo na rĩrĩ na ngo gatiakoragwo na the logo no marangi karaihu kaigana o nduka ĩyo gagacurio hau nja. Rĩu ona mwakona hau rĩ mũkamenya nĩ holiday. Akorwo Moi nĩ arahĩtũkĩra na hau hanyu no nginya mũ escort inyuothe nĩ hendi mumĩrio na bara muthi mũrũgame hau nĩgetha mũine sisi wana wa Nyayo tumeingia yoyo yoyo mũkĩinaga hau. Agacoka agagĩũka agatiga mũcina kĩni ũkaigua biũ mwaheo 100,000 na nĩ tene hĩndĩ ĩyo 100,000 rĩu nĩ ta mita thaa ici mani. Mũthenya ũngĩ mũkagũrĩrwo mĩthiguiti ĩtarĩ na gĩa kũrĩanĩria mũgacoka mũkona hendi na baithikiri njerũ. Ũkamenya hendi nĩ aretarĩire. Amenya hendi nĩ aretarĩire arĩ ndĩ Moi okĩte ũka thukuru ĩmwe hau haitũ. Ciana ikiumĩra ikĩina mbathi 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 tũtirĩ mbathi makĩina ũrĩa matarĩ mbathi. Akiuga Na hata hiyo hiyo maneno ya basi, hata mimi nimeona na italetwa. Agĩthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ marĩ assembly, ĩno mbathi ndwĩcitia akoragwo atĩ irĩ cia yerũ, ĩno mbathi yokire na ndereba agĩtiga anengera hendi cabi na agĩthiĩ. Makĩinĩra mbathi, makĩinĩra mbathi, rĩu ndambĩte gũthiĩ, makĩinĩra mbathi, makĩinĩra mbathi, magĩkenerera mbathi, magĩkenerera mbathi. Hendi anyitĩte cabi ũũ. Ah, anga ũyũ warehete rĩ, akĩona nĩ mainire mũno, agĩthiĩ nĩ atigire tũrũa, nĩ atigire rogo buku, nĩ mamũmenyire rĩtwa, agĩthiĩra nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ rogo buku ĩradonatirwo kanitha-inĩ. Rĩu nĩ mwaumĩraga mũgakĩmũinagĩra ũũ, na ũngĩathire ta rĩu ũũ wonaga atĩ heckling, he really hated heckling, na tiwe niĩ ndirĩ ndona Moi ahekoretwo. Ĩĩ, nginya rĩrĩa mabinganaga atĩ na Kibaki, na Kibaki nĩwe wangĩrĩ kusema Mount Kenya, that man was never heckled. Atĩ ũrĩa nyonaga atĩ ta rĩu president wa ũmũthĩ ũyũ okĩte na haha hanyu mũgoka kũmũgathi kũmugĩrĩria, harĩ andũ makorwo mokĩte mbere. Intelligence ya Moi nĩ yakinyaga mbere. Akorwo agoka tuge Nyĩrĩ, makinyaga ta wiki ĩmwe mbere. Ĩĩ, gwĩ tũcari tũrĩ gwa ikombe, gwĩ tũngĩ tũrĩ kũu ũguo tũkĩhinya mũgũka, no nĩ intelligence tũreka atĩa? Tũracokanĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo ndũĩ ndĩarĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ DCI, yarĩ CID. Ĩĩ, rĩu rĩ agĩũka magakĩoya intelligence, makoya intelligence. Rĩu nĩ mamenyaga andũ arĩa mareciria gũkaugĩrĩria nĩ maikaragio. Harĩ kanda na arĩ homa, ndikwenda kũmũgweta gĩikaro gĩkĩ. Moi akĩhĩtũka rĩ, arĩ wa KANU, kĩama kĩrĩa kĩarĩaga gwitũ nĩ DP. Rĩu yoete ngundi atĩrĩrĩ, nĩgetha yuge DP, gĩthiĩ kuga D, guoko kwahingĩirwo haha, gũgĩcokio na thĩ. Rĩu gwacokio na thĩ rĩ, aikarire o ĩrutĩte rũrĩmĩ. Nĩkĩ? Ĩgĩikara hau nĩ harĩa yahutĩtio. Rĩu gũkũ mwĩrĩ nĩ kũrĩ marima mangĩ ũtoĩ mekuo. Yahũrirwo ndwara ndũndũ irima rĩmwe rĩa mwĩrĩ, ĩgĩikara ũũ ona nginya Moi athiĩte aikarĩte atĩrĩrĩ, nginya andũ othe mathire. Moi athire kĩndũ thaa 9, yokĩrire thaa 2 kĩambata magũrũ rĩ, macemanagia nayo atĩrĩrĩ. Oigĩte ngundi yayo. Ĩ nyina ĩkaruta karũrĩmĩ wakinya ũmũthĩ ũyũ ũhoro ũcio nĩ wathirire. Ona ingĩigua kampeini ĩcũthagio ĩgacoka ona mũciĩ. Ina ndagĩka thaa 11 na ndagĩka 41, gũkũ nĩ ceceni ya kwĩnawe nderwo ngũgeithie mũno. Nĩndageithĩka. Mũndũ wĩtagwo Reco Njenga. Oh, arĩ o kũrĩa Baghdad. Arauga ngũgeithie kuma matũra ma Baghdad. Na wageithio mũno. Mũndũ wĩtagwo Phyllis Mwĩhia. Phyllis Mwĩhia. Ĩ bana. Anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩndageithĩka. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rahab Ng'ang'a. Arauga arĩ o kuo. Na wacoka ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruth Gundo. Ruth Gundo. Ĩĩ. Nimesalimika sana. Arauga ngũgeithie ngeithi nyingĩ. Wanjiku San. Na Teresa Wanjiru. Ĩĩ, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ann Paul. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ngamini Steve Ngamini. Touch. Ah, nimesalimika sana. Anjĩra ngũgeithie mũno, hwainĩ mwega. Arauga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a nĩ kũhoro. Wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ, wĩtagwo Pius Njoro. Pius Njoro. Wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Gĩturo. Anjĩra mũgeithĩrie Eunice wa Ngarĩ mwena wa Kanderendu. Ah, geithĩke mũno. Kanderendu ĩ kũrĩa Gatĩa-inĩ, nĩ Gatĩa-inĩ kana nĩ Gatĩ-inĩ Makomboki, augĩte Gatĩa-inĩ. Okorwo no Gatĩa-inĩ. Nĩ kwao rĩ, gwĩte o ũguo. Magatĩa-inĩ. It is likely hihi noguo gũkiugaga. Anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ũkũgeithĩtio mũno nĩ njamba ĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo ĩrĩa ũranjĩrĩte nĩ mũrainĩte nayo. O Samolin. Yeah, Ĩ, na no Samolin. wega ũmũthĩ tũhutie karwĩmbo kau. Yes, we will. Tũinĩte nayo Eh. rwĩmbo rwĩtagwo horera. One hũ. Sweet horera. Na, na, ndũkane- nĩ gũkaigua kega mũno. One. Gathaka. Ĩĩ. State of the art twakoire na red camera. Ehe. Red camera. Ĩĩ. Ĩĩ. Red. Ehe. Kega mũno. Ũhoro mũnene. Ĩĩ, nĩ tũgũkaru nĩ tũgũkarugũria ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Mwakoire na kamera ĩrĩa yoire rwĩmbo rwa Martin wa Janet. Noyo yoete. Tiga kũnyitithania rwĩmbo rũu tondũ rũrĩa rũngĩ nĩwona rũtiathire nĩ rweroreire Martin. I like how that guy pushes on. Ĩĩ. Ndarakua ngoro. It is true, nĩwageithio nĩ Wanjirũ wa Warucũ. Nĩ ndageithĩka mũno Wanjirũ. Iga ngũgeithie kuma kũrĩa gwĩtagwo Kangari. Nimesalimika hata wewe umesalimiwa. No. Kuma itũra rĩa Ngorika. Ah, by the way, nĩ tũtigĩtwo nĩ mwarimũ witũ. Mwarimũ witũ wa GHC wa kũrĩa Ngorika Primary wĩtagwo Mr Mwangi. Mr Mwangi. Mr Mwangi rĩ atũthomithagia GHC nĩ buratha ya rĩrĩ Mr Munyua. Mr Munyua nake atũthomithagia CRE nĩwe baba wa Kamau Munyua jina kubwa JK. Rĩu ũyũ ũtũtige Nĩ brother ya baba wa Kamau. Ĩĩ, rĩu ũyũ nĩ baba wao mũnyinyi nake nĩ arahurũkire na nĩwe nĩ atũthomithagia so mathomithagia marĩ brothers erĩ in Ngorika Primary School. Ũyũ etagwo Mr Mwangi. Ĩyo Amwĩta ĩtagwo Mr Mwangi, ĩĩ. Mr Mwangi rĩu nĩ baba mũnyinyi wa Kamau Munyua. Nĩ ahurũkia ũhoro. Akĩrĩ mwarimũ witũ. So rĩu tũkiuge poleni sana family na twakĩmenya mathiko rĩ niĩ nĩ ngagĩthiĩ kuo tondũ noigua nĩ mwarimũ witũ. Kamau nake nĩ wakĩona Nĩ akĩrĩ wa itũũra rĩu. akĩrĩ o wa itũũra rĩu na no mũrata Nĩ witũ. akĩrĩ mũrata witũ. Ĩĩ. Na twana ya agree. Ũguo poleni sana familia na arĩa othe twagĩthomeire kũu Ngorika. Tũthomeire Ngorika. Some celebrities walisomea Ngorika. Kamau Munyua, Paul Waiganjo. Paul Waiganjo ũrĩa ũmwe. Ĩĩ. Ehe. Kĩhenjo Kĩzangira. Ĩĩ. No wa kũu. Mũndũ ũgwĩtwo Festus Rĩang'o. Ehe. No wa Festus kũu. Barak. Festus Barak. Ĩĩ, nĩguo ĩtaga Festus Barak. No wa kũu. Na mũndũ kana nĩ CDM. Kĩratũ. Nga nĩ CDM. Ĩĩ, harĩ ũmwe wathomeire kũu acio a Ngogoyo. Ĩĩ. Ah, nĩ ahurũkia ũhoro mũthuri ũcio etagwo Mr Mwangi. Na rĩu mũkũrinũ. Na rĩu of course rĩu mũkũrinũ agĩthomagĩrwo itũũra Na rĩu. irio itũũra rĩu. Ĩĩ. So rĩu ũcio nĩ mwarimũ witũ ithuothe gũtirĩ mũndũ atathomithĩtie. Fantastic rĩu rĩ mũthuri ũcio tũkĩ akĩhurũkia ũhoro Nĩ Mr ahurũkia Mwangi. ũhoro Mr Mwangi. Ĩĩ. Tũkamahe pole. That is true. Rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩ maritũhaga na makanyitana mũno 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 ũkaigua atĩ nĩ wagĩa na mabata na mbiru cia hinahi ũgakĩigua atĩ rĩrĩ mbiru icio iragũkorerera o rĩrĩa tu ũtarĩ na mohoti ma kĩmbeca. Rĩu ũngĩkorwo ũrutaga wĩra na honge cia gĩthirikari thikĩrĩria ũhoro mwega wa kĩndũ gĩgwĩtwo MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ ya guoko narua na mĩtũkĩ. Kũu gũtikoragwo maratathi, referrals, payslips mũndũ abataraga nĩguo aheo ngombo. Kĩrĩa ũbataraga no thimũ yaku tu ya guoko. Nĩ ũraheo ngombo cia hinahi cia nginyagia ciringi ngiri twendi iria irengagwo mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Tondũ waigua atĩ kũu gũtikoragwo maratathi, referrals kana payslips, no wĩyũrie mũndũ abataraga kĩ, kĩũria kĩhũthũ na kĩega. Anja yakĩo nĩ atĩ ũbataraga tu marĩtwa maku, namba yaku ya kĩbandĩ na ningĩ payroll number. Indo icio ithatũ tu ũgekĩrwo ngombo thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko. Hihinya star 531 hash. Hihinya star 531 hash. Wona wahihinya ũguo ũgũcoka ũthure MyMobi Civil Servant Emergency Loan. MyMobi Civil Servant Emergency Loans. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number na namba yaku ya kĩbandĩ. Wĩyandĩkithie na ihinda rĩa ndagĩka ĩmwe tu, kana nĩ thigũkũ kũrĩ, kana nĩ holiday, kana nĩ ũtukũ, kana nĩ mũthenya, gũtirĩ mahinda ona mamwe ũtangĩkomba mbeca cia kuma kwa MyMobi. Star 531 hash. MyMobi ũkwamũkĩra mbeca ciaku mĩtũkĩ kũhĩtũkĩra star 531 hash. Na nĩkĩo tũrakwĩra atĩ kwa MyMobi ni quick cash bila drama. Na of course kwa MyMobi wewe uko sorted. Feel Good Friday tũgĩcũacũa. Kiambu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Shua shua. Round 2. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't just say so. Shua shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi kwerwo atĩa kwanyu? Gwitũ gũtirĩ mbara ĩ. Ĩ no athuri makoithĩtie mũno ĩ. A mwaki wa ndonga. Ĩ. Oge wa mũthuri ũtongoragia wĩtagwo Kamanda wa Paũlũ. Nĩguo. Na mwaki wĩ harĩa gĩthima na mwaki wa Karĩro. Mũthuri ũgwĩtagwo Patrick Kamau wa Ng'ang'a. Ĩ na mũthuri ũngĩ wĩ hau ũkũringana he mũthuri wĩ haha Keno. Wĩ kĩrabu kĩnene mũno na nĩ mũthuri wa kĩama rĩtwa nĩ Ora Hariri. Wa kũrĩa Kandiri. Na athuri a thingira rĩ. Makanjĩra acio nĩ marenda gũkuona. Magũtemere ikengeto. Hau nĩ hega. Athuri a thingira wa Mountain View rĩ. Matongoretio nĩ Paps. Nĩ rĩtwa rĩa kũnanio nĩ rĩa wĩra. Na mũndũ ũgwĩtwo Komu wa Kuria rĩ. Nĩ makenaga mũno nĩ kĩrĩra. Ona rĩmwe rĩrĩa tũgũikara thĩ handũ tũgaciracira rĩ, nĩ tũcitematemaga we. Na ngaigua wega. Na magatũgweta. Ĩni, Na mũno. tũgerere o hau. Ĩni. Mũthuri ũgwĩtwo Peter Kĩhũnyũ wa Mbũrũ. Wa kũrĩa Ndenderwo. Ndakĩrĩ transport manager gũkũ gwitũ. Katiwe. Nĩwe, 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 nĩwe. Mũthuri ũcio okorwo ndirahĩtia. Aranjĩra hau tũthiĩte. Na nĩ mũthuri rĩ, anga nĩ chairman, nĩ mũthuri wĩna mũthĩgi. Ĩĩ, ena mũthĩgi. Atĩ aragwo nĩ athuri acio, athuri acio rĩ, acio nĩ mekwenda kũhumbwo. One. Na nĩ tũgwĩciria ũguo tondũ director wa Kacha ũgwĩtwo Kĩgoci rĩ, nĩ egũtũhe ndeto ĩno atwĩre atĩrĩrĩ, ĩ ciĩkagwo atĩa na mũthuri ngwenda mũno wĩtagwo Njoroge wa Mũgo. Ĩndĩ nĩ tũrakinyire rĩrĩ ũhoro-inĩ wa mũirĩtu ũyũ Kang'ei ũrongithagia. Kang'ei nini rĩ, ĩkuma atĩa haha? Kang'ei nini tondũ nĩ yeherera na hiki ĩ. Yahegwo kĩrĩra nĩ Kang'ei ngũrũ. Rĩu kuma hau nĩ ĩratarwo ĩkerwo maũndũ marĩa ĩngĩka na maũndũ ĩtangĩka. Ũmũthĩ Kang'ei nini wĩra wayo rĩ, nĩ gũtwara twana tũtũ twa mbĩmbĩ anga ndũĩ. Na rĩu ningĩ gũkĩtĩra makĩandĩke, ũngĩkona kũndũ kwandĩkĩtwo nabĩ, ciĩtagwo atĩ ici cia kĩrĩu. Nĩ ndaipa. Nabĩ nĩ ciathirire, oi, nĩ ciahukire na ũngĩonire kũndũ kwĩna kanabĩ ũguo. Na wona nĩ twĩrũ tũtatũ na kwĩ tũngĩ tũkũrũ. Ũkamenya kũu gwĩka mũndũ. Niĩ ndĩ wa ndangari. Rĩu ithuĩ na bĩrĩ. Ithuĩ twarĩ menya macuka marĩa makũrũ ma nyũkwa. Niĩ tiga nĩ kũgũra ndagũra ndambĩrĩria wĩra rĩ. Maũndũ maya rĩ, rĩu ũkona mũndũ rika rĩa Mwaũra rĩ, ndĩ Mwaũra igua Mwaũra yothe handũ nĩ aruire mena marĩtwa matiaruire na nguo na nguo ya irua, tondũ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Aruire na nguo ya nyina, nyina akĩruta mũthuru akĩmũhe. Rĩu rika rĩu aruire na mũthuru wa nyina. Thĩna waronwo nĩguo magĩtwo Mwaũra kana nguo ya nyina. Nĩ tũrĩũka hau nĩ tũkĩrĩkia haha tũgũka ũhoro wa marika. Rĩu ũhoro wa kũrerwo nĩ ciana mathĩna rĩ, tũthugumangĩire ndangari iria maitũ marogotaga. Ũguo rĩu Kang'ei arahang'ania na mwana. Akũre. Na rĩu ningĩ Kang'ei rĩ, nĩwe rĩu ũramenya maũndũ ma kwanjia kũrera. Nĩ arakĩũka nĩo makimaga tũrigũ, makerwo nĩ tũtumia tũrĩa tũkũrũ takĩanjigua tũkimaga. Akaiga nĩ ma mwana tarehe tuone tũtũ ũyũ wa kũmũkarĩ ũũ. Rĩu akĩrehe nja tũtumia na sorry atumia arĩa akũrũ, to mati ũndũ magĩka tondũ nĩ akũrũ nĩ ihĩti. Nĩguo. Kana atumia rĩu akũrũ nĩ nyakĩnyua ĩrĩa ngũrũ. Nĩ arenda gũthimwo kana nĩ egũtuĩka mũtumia mwega ũtangĩaria ũrimũ kana wana. Aya makanjia kũrĩa tũirio tũrĩkũ? Twĩ kanyũngũ-inĩ kanini getagwo kogo. Makanjia kũrĩra kairĩtu gakwa na mairio ma mwana cieka atĩa? Gatiĩrumana. Gagacoka nyũngũ kanyitwo kanyugutwo oro kũu. Tondũ ndĩngĩkua. Nĩakuaga. Aca kogo gatikuaga nĩ komũ mũno. Rĩu rĩ, aiguĩke kana nĩekwaria wana. Nĩkĩo arekwo ũguo. Tondũ harĩ igongona rĩmwetereire rĩa gũitĩrĩria kũhakwo ndaka. Na nĩgetha acoke aitĩrĩrio maĩ. Nĩgetha atuithanio rĩu ningĩ na hitirira mũtuangĩire matana kũu. Nĩgetha njohi yũke nyuo ya karĩki. Reke njũke hau. Ũka. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩroro ma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Mũrĩmi, rĩu ihinda rĩa mahanda nĩ ikinyu na arĩmi aingĩ tũhandaga mbembe nĩgetha tũgakohora twendie ĩona kana tũgĩthĩe mũtu. Rĩu Bayer East Africa marĩ na mbembe cia DKC 9089 oro ũndũ ũmwe na DKC 8033. Mũrĩmi rĩu nĩ wega kũmenya mbembe ĩrĩa ĩkwagĩrĩra kwanyu na ũrĩa ũrabatara. Rĩu nĩ tũgĩcemanie o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia ici cia kuma kwa Bayer East Africa. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Egũkũ nĩ kwao ĩ. Egũkũ nĩ kwao ĩ. Egũkũ nĩ kwao ĩ, ndĩtemanie ta njaũ ya mbogo. Egũkũ nĩ kwao ĩ. Na nĩ gwa Kamaru ĩ. Na nĩ gwa Kamaru ĩ. Na nĩ gwa Kamaru ĩ, wenda gwĩtemania wĩtemanie. Na nĩ gwa Kamaru ĩ. Na ngwĩrwo nĩ ũtukũ ĩ. Ĩ ngwĩrwo nĩ ũtukũ ĩ. Ĩ ngwĩrwo nĩ ũtukũ ĩ, ngĩonaga irĩma cia tũmũtũmũ. Ĩ ngwĩrwo nĩ ũtukũ ĩ. Na gĩkĩ nĩ takĩ. Ĩ gĩkĩ nĩ takĩ. Ĩ gĩkĩ nĩ takĩ, kĩagiria thiĩ na kĩagiria ngome. Ĩ gĩkĩ nĩ takĩ. Ĩ kĩroko tene ĩ. Na kĩroko tene ĩ. Ĩ kĩroko tene ĩ, tũtharane maĩ na thambĩri. Ĩ kĩroko tene ĩ. Na ndekago ũguo ĩ. Na ndekago ũguo ĩ. Nice one. Eh, rũrũ rwĩtagwo irua. Irua. Rwĩtagwo irua. Atĩ maitũ njugĩra ngemi. Ndaugĩirwo mbu. Nĩ mũka wokabi. Nĩ ũyũ ũguo nĩ kuga atĩa? Ũnyamũkĩre na ngemi. Ndauma gũtaha. Kũrĩa ũkabi-inĩ. Nĩ mbu ndatiga ĩkiugwo. Kũu to ndaugĩrwo mbu rĩ. Eh, eh, nyamũkĩra na ngemi. Ici rĩ. Ici nĩcio ndakwĩraga atĩrĩrĩ. Eh, twainaga mũno. Ici rĩ. Eh, rĩu ithuĩ twacinaga ci mũhĩrĩga wa mũthĩrĩgũ. Nĩ ititimũkagwo kidogo. Itinagwo kahora ũguo. Nĩ tondũ nĩ maita maingĩ rĩ nĩ nyĩmbo cia irua. Na nĩkĩo ũraigua akiuga atĩrĩrĩ, ĩngatemwo nĩ theke mũriũ, ĩngatemwo theke nĩ ĩngatemwo theke njuge nĩ iria rĩa njitĩkĩra, ĩngatemwo theke ĩhuhane ĩringie mario. Rĩu ithuĩ tũtiinaga ũguo. The concept is the same, but it is much faster. Rĩu ithuĩ tũinaga atĩrĩrĩ, ĩhuha biringi huha biringi, nayo ĩkauga nayo ĩkauga haiya ĩ wega. Ah, twende. Ĩkuga atĩrĩrĩ, ĩkuga haiya ĩ Na wega. ihe na ihe mũthikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ nĩ rwanyu. Wiki ithatũ nĩruo mũgũkorwo mũkĩina. Twende kazi. Rĩu tũinaga atĩrĩrĩ na rĩu igue bindi ĩyo. Ĩhuha biringi huha biringi, haiya ĩ wega, ndone hĩndĩ ũgacoka kũhuha ĩ, haiya ĩ wega, maitũ njugĩra maitũ njugĩra, ĩ haiya ĩ wega, nenene ũranyita tũni Ndaugĩirwo mbu nĩ mũka wokabi haiya ĩ wega, ĩ matirĩ ngemi matirĩ ngemi, haiya ĩ wega, ngemi ciao no makĩrĩa nyama ĩ, haiya ĩ wega, moi gĩkĩ kĩnene gĩkĩ kĩnene, haiya ĩ wega, gĩtirĩ hinya gĩkĩerereka ĩ, haiya ĩ wega, njũgũna witũ njũgũna witũ, haiya ĩ wega, ona wega tũcerithĩrie ũhoro. Ĩ twambe tũmaigue twambe tũmaigue, haiya ĩ wega, mathina cara mathina cara ĩ, haiya ĩ wega, makĩrekererio nĩ Jeff Mũnga, haiya ĩ wega, Jeff Mũnga nĩ mũini wa Ngai ĩ. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro. Atongoria thirikari-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a rũhonge rwa wathani wa matũũra, arutani hamwe na arutwo nĩ manyitanĩire kũhanda mĩtĩ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kũramata marĩa matũrigicĩirie mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na andĩki akaru atatũ arĩa maumĩte kaunti-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ hamwe na ambunge arĩa megiritanagia na thirikari nĩo megũtongoragia mĩhang'o ĩyo ya ũhandi wa mĩtĩ ya matunda ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mazingira kaunti ya Nyĩrĩ ũtigĩte makiri ma mĩtĩ ĩhandĩtwo thĩinĩ wa mathukuru ma mũthingi kũrĩa andĩki akaru atatũ kuma kaunti ĩno matongoretie mĩhang'o ĩno kũrĩa maugĩte itanya rĩao inene nĩ kuona mĩtĩ ĩno nĩ yaramatwo nginyagia kũgĩa na maciaro. Na mũno mũno ũguo tũreka nginya kwarĩria ciana nini ici cia ma primary gũcionia bata wa gũkorwo mekĩrĩire maũndũ ma environment na ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũndũ wa mbura na nĩ ũndũ wa benefits iria nyingĩ ciũkaga na mĩtĩ. Nĩ wega mũno ciana ici nini ciũĩ at a very young age. Hamwe na ũguo makiuga kũmenyerera na kũramata mĩũngũrwa ĩno nĩ gũkũhingia kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũikinya mwaka wa 2032 ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria rĩtana rĩa mũhotani wa ngerenwa ya Nobel mũtigairĩ Professor Wangari Maathai. Wega wa gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ thĩinĩ wa macukuru nĩ gũkorwo nĩ tũrathomithia ciana citũ bata wa kũhanda mĩtĩ nĩgetha na macoka kũrĩa mĩciĩ kwao nĩ makũhota kwĩra aciari ao mahande mĩtĩ nĩ makũmenya bata wa mĩtĩ. Mĩario yao ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ambunge kuma Nyĩrĩ makiuga mĩtĩ ya matunda nĩ ĩgũteithia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũmwe na kũgacĩria ũgima wa mwĩrĩ wa ciana ici kũhetũkĩra matunda. No hamwe na ũguo tũkorwo tũgĩka ũndũ ũngĩ wa gũkuonia ciana atĩ no ũhande kamũmera ũgatungate na ũkĩrĩkia gũkinya mĩaka 3 mĩaka kena gakorwo karĩ ga kũrehe maciaro. Koguo no gĩtho no njĩra ya gũkorwo tũgĩthomithia ciana ũhoro wa kũhanda, kũramata na gũtungata nĩgetha maciaro makoneka, ona tũmonie atĩ ona mũtũrĩre noguo gũthiaga. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gĩtanyĩtwo kũgunĩka na waki wa barabara cia rami thutha wa kandarathi ya gwaka barabara ya kwa Haraka rwa Nyambo gũthiĩ nginya Karangatha wodi-inĩ ya Nyakĩo kwanĩrĩrwo nĩ thirikari. Na aikari a mwena ũcio maugĩte waki wa barabara ĩyo nĩ ũgũkũria matũũra mao na njĩra nene ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto erega gũcera kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ erega gũthingatwo gũkinyanĩria waki wa barabara ya kwa Haraka rwa Nyambo Karangatha nginya Kĩnamba, na rĩu kĩĩranĩro gĩake gĩkirie gũkinyanĩra thutha wa kandarathi ya barabara ĩyo gũcabithio ngathĩti-inĩ kiumia gĩkĩ. Mheshimiwa Kwenya nĩatindĩkanĩte nayo na ihinda rĩgakinya rĩa gũtuĩka nĩ eka atĩa, nĩ tũkoretwo tũkĩrigwo kana nĩ gwĩkĩrwo rami. Andũ nĩ magĩkenete na tũgacokeria Ngai ngatho na tũkera mheshimiwa akinyĩre handũ ha. Barabara ĩyo nĩ yũmbĩte mũthingi mũnene wa ũkui wodi-inĩ ya Nyakĩo ĩrĩa ĩkoragwo na umithio mũnene wa irio, aikari magĩtarĩria matanya mao wona barabara ĩyo yekĩrwo rami. Ĩria ĩno barabara ĩno nĩ tũgĩkĩte mũno o ihinda tondũ ĩikaraga ĩkagĩa marima tũkaga kumĩria irio citũ, ũkona ngai nĩ kwama irakwama, gũtirĩ andũ a gũtindĩka akũguci matinga, rĩu no tũthire gwetha ũkorwo rori ĩkuĩte irio, okorwo nĩ mũndũ ũgũtwarwo thibitarĩ ũkaigua ũkona barabara nĩ yenjekire, rĩu ĩkagĩa na mathĩna maingĩ mũno, no rĩu gwĩgĩtuĩka nĩ ĩgwĩkĩrwo rami no tũigue twĩ mbere. Rĩu maũndũ nĩ magũkĩhũtha nĩ tondũ gwakorwo na rami nĩ tũrĩhotaga kũgũrĩrwo irio na thogora mwega nĩ tondũ gũtirĩ na mĩhĩnga ĩrĩkoragwo ĩkĩhĩnga ngari. Barabara ya kuma Njabini gũthiĩ mũciĩ kwa njorua ya Mau Mau Dedan Kimathi nginya ndemu-inĩ ya Sasumua onayo ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gwĩkĩrwo rami. Kinya kĩhingo-inĩ gĩa Sasumua Dam kinya thĩinĩ nĩ tũgũcokia ngatho mũno mũno tondũ nĩ tũkoretwo na thĩna mũno, andũ a itũra rĩrĩ nĩ makorwo na thĩna mũingĩ mũno mũno, no na marathiĩ makiugaga atĩ barabara ĩyo ndĩrathiĩka nĩ ũndũ wa marima. Ĩyo nayo ngona ĩna ũteithio mũno thĩinĩ wa Njabini itũ tondũ nĩ ũgũtũma andũ arĩa mena kũrĩa ndemu mũico mahotage kumĩria nginya iria rĩao, makaumĩria irio ciao, na nginya ona akũrũ arĩa mena kũu rĩngĩ marabatara gũtwarwo thibitarĩ marĩtwaragwo hatarĩ na ihinda rĩa gũteanga, ũguo ngona hau hena ũteithio mũno, na maya mothe no ũndũ wa mheshimiwa witũ Kwenya. Maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ kahinda-inĩ karĩa gatigarĩte atongoria arĩa athure nĩ mekũhingia ciĩranĩro iria meranĩire mwaka wa 2022 nĩguo matũũra mao magĩe na ũgarũrũku kũhĩtũkĩra tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Ta rĩu kuma haha gũthianga nĩ ũhũthagĩra ndagĩka nyingĩ mũno, nĩ marima bara maĩ, no karami gakwo nĩ tũgũkena mũno tondũ rĩu nĩ ndagĩka gũkinya handũ tũgũkena mũno. No tũhote gũkorwo twĩna gĩkeno nĩ tondũ ona biacara citũ no tũhote kũhũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũhotage gũteithĩka. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro mana mangĩ na njĩra ya gũitherana wega rĩu ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shoa ceceni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. No one a tie you in a bun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with I am. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Shua shua ni muciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Shua Shua. Shua Shua. Round 3. Round 3. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Kansa ya nyondo nĩguo mũrimũ ũrĩa ũtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ma andũ 7,200 nĩ manyitagwo nĩ kansa ya nyondo na andũ 4,000 magakua o mwaka. Ũngĩigua kaũndũ gatarĩ ga kawaida nyondo-inĩ yaku, cera thibitarĩ o wothe ũthũrimwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Finsco Africa nĩ maragwĩtĩra ndumo ya kũrugũria Vantage View Estate nĩ Jumamothi ya tarĩki 11 mweri wa 10 kũrĩa Vantage View Estate Juja o ndagĩka 6 kuma Juja taũni. Nĩ ũgoka ũkenerere kũhanda mĩtĩ ona tũgũcanjamũre na nyĩmbo mwaki mwaki tũgĩkũngũĩra Mazingira Day. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Steve Rogers, Kariũki wa Kĩarũtara, Wachira wa Karangatha, Lady Wanja, Kamande wa Kĩũi, Wahome wa Maingĩ na Peter Kĩgia. MC nĩ Ngoni wa Thuita na Kĩhenjo. Nyama choma nĩ kwa ũingĩ tũgĩthikagĩrĩria nyĩmbo cia ngogoyo na country music. Ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩgwatĩra mũgũnda kwa Vantage View Estate, where lifestyle meets investment, a product of Finsco Africa. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. He kĩndũ gĩa bata mũno thakame-inĩ ona mũno makĩria kĩndũ kĩrĩa twĩtaga platelets. Na nĩkĩ kĩrenda gĩtũme twarie ũhoro wĩgiĩ blood cancer? Nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthĩnia andũ aingĩ mũno makĩria. Nĩkĩo ndĩrenda Dr. Maina Ngoigo kuma Equity Afya Medical Centers atũrorere ũhoro wĩgiĩ blood cancer. Thengiũ mũno Wambui nĩ gũtũcerera. Mũthikĩrĩria witũ njĩtagwo Dr. Maina na ũmũthĩ tũkwenda kũhutĩrĩria hanini ũhoro wĩgiĩ cancer cia thakame kana blood cancer, na mũno makĩria maũndũ megiĩ leukemia, na nĩ mũrimũ ũnyitaga Ciana nina nini na no mũrimũ ũngĩnyita nginya andũ akũrakũrũ kana adults. Koguo nĩ mũrimũ tũkũbatara ithuothe gũkorwo tũkĩmenya nĩgetha twĩhũge. Na nĩ wega mũno makĩria ũngĩkorwo wĩna hihi mũndũ wa bamĩrĩ yanyu wanakorwo na mũrimũ ũyũ wa kansa ya thakame, nĩ wega mũno kwĩhũga na kũmenya nĩ symptoms irĩkũ ingĩtũma ũthiĩ ũrorwo ũtigakorwo wĩna thĩna ta ũcio, tondũ tiga gũkorwo wĩ mũrimũ wa kĩbamĩrĩ na mũrimũ hihi ũngĩrehwo nĩ genetics, no mũrimũ still ũngĩrehwo nĩ maũndũ ma radiation kana kũmũrĩkwo nĩ ũtheri ũtarĩ mwega, na still nĩ ũkoraga hihi infection imwe no icũngĩrĩrie thĩna ũyũ, ona chemical cia mũthemba ngũrani ngũrani. Koguo nĩ mũrimũ ũgũgĩbatara andũ kũmenya nĩ atĩ ũngĩigua wĩcirĩrie gũthiĩ kũrorwo. Ũndũ ũrĩa wa mbere wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrorwo nĩ atĩ ũngĩkorwo hihi nĩ ũrakora nĩ ũragĩa infections maita maingĩ kana kũgĩaga germs maita marĩa maingĩ, infection cia thakame kana oka infection o hĩndĩ o hĩndĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrorwo kana ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ mwega kana ti mwega, tondũ cancer ici nĩ maita maingĩ nĩ itũmaga ũgima wa mwĩrĩ ndũgakorwo wĩ mwega mũno. Ningĩ ũngĩkorwo hĩndĩ ciothe ũiguaga kũnogerera, ũkaiguaga tũraigua thiũrũra hĩndĩ ciothe, ũkaiguaga weka kaũndũ kanini ũraigua ũguo hũrĩkĩte na kũnogerera ũngĩhota gũtarĩria nĩ gwakĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũthiĩ nĩgetha kũmenyeke thakame yaku rĩ nĩ ĩkinyanĩire kana ndĩkinyanĩire, tondũ maita marĩa maingĩ mũndũ thakame ĩ thĩ, na maũndũ maya ma cancer ya thakame nĩ maũndũ matũmaga thakame ĩkorwo ĩ thĩ, mũndũ nĩ aiguaga aranogerera o na ihenya tondũ ciĩga cia mwĩrĩ itirakinyĩrwo nĩ oxygen kana itirakinyĩrwo nĩ nutrients, na koguo ũgakora mũndũ nĩ aranoga na ihenya na mwĩrĩ ndwahota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta wĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũraura thakame mũno, ũgakorwo nĩ ũraura thakame njĩra ya kahinda, njĩra ya maniũrũ, matũ, nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrorwo kũmenyeke kana cells ciaku rĩ wathimwo thakame rĩ ciĩ thĩ kana itirĩ thĩ, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ affectaga kũrĩa thakame ĩrathondekerwo kũrĩa kwa bone marrow, nĩ ũkoraga cells cia thakame ciĩ thĩ, koguo ũgakoraga thakame ĩ thĩ, cells iria ihũranaga na ndwari kana mĩrimũ ya infection na germs ciĩ thĩ, koguo ũgakoraga mũndũ tiga gũkorwo wĩna infection maita marĩa maingĩ na gũkoragwo nĩ ũranogerera maita marĩa maingĩ nĩ gũkorwo thakame ĩ thĩ, nĩ ũkoraga na maũndũ ma kwĩyuria thakame oro ũguo nĩ maũndũ makoragwo mongererekete mũno, na nĩ ũkoraga thĩna ũyũ no ũhote kũ affect nginya ciĩga ingĩ, ũũ atĩ wĩna mũrimũ ũyũ wa leukemia kana wa cancer ya thakame, no symptom iria ũraigua nĩ kũnoga, kũiguaga ruo mahĩndĩ kana kũiguaga ruo mĩthirimo-inĩ, nĩ kaũndũ kangĩbatara ona ningĩ ona gũte kiro cia mwĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũthiĩ ũthimwo na ũmenyeke kana kwĩna thĩna ta ũyũ. Na ataaramu a maũndũ megiĩ thakame nĩ thakame marutaga, ũgatwarwo laboratory thakame ĩno ĩkarorwo cells iria ciĩ thĩinĩ wa thakame, gũkamenyekana kana kwĩna cells cia cancer kana thakame ĩno ĩna ũcenjeku, nĩgetha kũmenyeke ũngĩthondekwo na njĩra ĩrĩkũ. Njĩra cia gũthondekwo mũrimũ ũyũ wa cancer ya thakame, nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũheo ndawa ciĩtagwo chemotherapy, tondũ thĩna ũyũ ũngĩoneka waheo ndawa ici nĩ ihotaga kũraga cells icio cia cancer na ikahe mwĩrĩ nafasi ya gũthondeka thakame ĩngĩ njega. Na mũrimũ ũyũ ũngĩkorwo thakame ndĩkũhota gũthondeka na ndawa icio, thĩ iria ithiangĩte na mbere mũno makĩria nĩ makoragwo na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo bone marrow replacement, kana gũkorwo na replacement ya kĩrĩa gĩthonde kũrĩa thakame ĩthondekagĩrwo, tondũ nĩ kũrĩ kĩũga kĩrĩa gĩthondekaga thakame, koguo ũngĩkorwo na bone marrow replacement, na no kaũndũ kambĩrĩirie gũka Kenya ũkahora ũkahora gwĩ thibitarĩ imwe ireka maũndũ ta mau, no ũhote gũgĩthondekwo. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria nĩ kũmenya nĩ symptom kana nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩigua ũhote kwĩgerekeria kana kwĩhũga na mũrimũ ũcio. Nĩ wakĩigua cancers nĩ mĩthemba ĩtiganĩte, atĩ nginya thakame no ĩgĩe cancers. Ngwĩraga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩnaguo ũkĩraga mwathani thengio, nĩ amu nĩ ũtonga mũnene ũtangĩgũrĩka. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi, bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Kiumia gĩkĩ nĩ Happy Customer Service Week. Ithuĩ Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria we cambĩki witũ, onawe mwonjoria wonjorithagia na ithuĩ. Have a beautiful customer service week. Ceceni hakuhĩ nawe, wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtigaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Baby love, wewe wakwa na niende waku na gutire kendo kana mundu kingihota gututigithania. On the beat. Ngai ombire igũrũ na thĩ agĩcoka akĩũmba andũ, nowe baby akũmbire mũthenya waku special. Ndarora tũmaitho twaku, ndarora ga smile gaku, ona rĩrĩa ndĩna kĩeha ngoro yakwa ĩgatumatuma, na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ, no nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga. Ũkahora ũkahora reke Ngai atwakĩre no, ũkahora ũkahora, I just wanna let you know baby, wewe wakwa na niende waku na gutire kendo kana mundu kingihota gututigithania. Wewe wakwa na niende waku na gutire kendo kana mundu kingihota gututigithania. Na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ, no nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga. Ũkahora ũkahora reke Ngai atwakĩre no, ũkahora ũkahora, I just wanna let you know baby, wewe wakwa kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania wewe wakwa na niĩ ndĩ waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania hakuna kama we ũkĩndũ wakwa my baby hakuna kama hakuna kama hakuna kama we hey. Ah, the prince Muringi rwĩtagwo eh, wakwa waku wakwa waku Ĩĩ. rwĩmbo rũthaka mũno yes yes Rũinĩtwo nĩ yes choir. Ko- eh, eh, rũinĩtwo one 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 It's a choir. Ĩĩ. Eh, more or less eh, no kũigua atĩrĩrĩ gũtirĩ ti kũingĩ ti instances nyingĩ cirainwo nĩ mũndũ arĩ o wika Arĩ wiki. Ĩĩ, ciria icio ciĩtagwo kama kwaya one Ĩĩ. Ĩĩ, sasa rĩu rĩ ĩĩ, kwĩna mũgithi mũnene mũno in ũroka mũgithi Ĩĩ, wa Inoro FM eh, twĩ ngwatanĩro na Jipange na Viusasa nĩ tondũ nĩ mũgithi o, mũnene ma eh, ũgũtuĩkania matũra maingĩ mũno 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 kwambĩrĩria tarĩki 15 gũthiĩ ũguo nginya tarĩki 18 eh, mweri ũyũ tũrĩ mũgithi ũcio ũgoka ũgĩgũkenagĩrĩra ũgĩgũcanjamũraga na ningĩ gũkũhe mbeca eh, mbeca baribari kũrutia ciringi 50,000 gũthiĩ ũguo nginya ciringi mirioni 2 mũgithi ũkahũrwo cabi kuma mũthenya wa eh, jumatano tarĩki 15 nginya jumamothi tarĩki 18 mweri ũyũ tũrĩ tarĩki 15 mũgithi ũcio ũkambĩrĩria flyover ũthiĩ njabi-inĩ ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo engineer ũthiĩ mawingu ũthiĩ mĩharatĩ ũthiĩ wanjohi ũthiĩ all Kalau ũcoke ũtĩmĩre kũrĩa matũra ma Nyahururu tarĩki 16 mũgithi ũcio ũkambĩrĩria eh, Nyahururu ũthiĩ gĩcagi kĩa Maina ũthiĩ mairi mũgwanja ũthiĩ kwa Wanjikũ ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kang'a gwĩ kũndũ gwĩtagwo Kang'a Kang'a kũrĩa gũthomagwo ũguo kana Kang'a Kang'a ĩĩ Ĩ, Kang'a Gũthome o ũguo. Ĩĩ. ũthiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Mũthengera ũthiĩ Karandi ĩ, Tandarĩ Kĩnamba ĩ, kũrĩa gwĩtagwo Sipili Ĩ, Thũbiri, nĩ Thũbiri. Thũbiri Ĩ, nĩ kũndũ nĩ Thũbiri Olmoran Arumuruti Kũu nĩ Marani. Ĩ, Arumuruti Rumuruti ĩ Rumuruti ĩ Ol Jaye Oljebet Oljebet Ĩ, Oljebet Ĩ, Oljebet Ĩ, na nginya Nyahururu One. kuo gacoka rĩu ũhũndũke tarĩki 17 mairo inya gwa kũng'ũ ndaragwa jikaze eh, makutano na irutia kĩawara na rumoro na nyukie chaka mũiga ũndũ ũmwe na nyĩrĩ taũni mũgithi ũcio tarĩki 18 ũkarutia nyĩrĩ taũni ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo karatina ũthiĩ kĩangai ũthiĩ kagumo ũthiĩ kĩrũgoya rĩu kũu nĩ tonyete Kĩrĩnyaga Kũu nĩ Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Ũthiĩ Kĩrũgoya ũthiĩ Kutus ũthiĩ Kagio ũthiĩ Ngurubani ũthiĩ Makutano ũcoke wĩinĩkĩre gũkũ mjini Eh, tau tau mũgithi ũcio ndũgatuĩkania oro ũguo nĩ tondũ nĩ gũkuĩire mbĩgĩga cia iheo Eh, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ ũgĩcanjamũrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tony Young ũndũ ũmwe na mũndũ wĩtagwo Joyce wa mama na nĩ ũgacemania na atangathi a gũkũ kwa Inoro mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria Joy wa Macharia Mwalimu Mũcũwe eh, Karwĩmbo Mũkũrinũ Jonato na of course mũndũ ũgwĩtwo Kĩmiti wa Gĩtao nĩ mũgithi mũnene ma wa ceceni hakuhĩ nawe eh, twĩ ngwatanĩro na Jipange na Viusasa ndarora tũmaitho twaku rĩu rĩ harĩ na rĩrĩ harĩ na harĩ na ngari ya mũmbunge wa kũrĩa Kibera Kibra Ĩĩ. Kibra Eh, kwĩna ngari yake ĩragomania na mwandĩki wa mohoro wa kũrĩa BBC ngari yake rĩ ciraturumana Eh, mũmbunge ũyũ rĩ etagwo Peter Orero Peter Orero rĩ. Peter Orero Hereria rĩu ũragerete mwena wene Eh, Peter Orero rĩ Peter Orero rĩ eh, arathiĩte agerete wrong side by the way nĩ ka behavior rĩu gethegete mũno Gethegete. mũno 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 Reke ngwĩre gũkuhĩ na Njũgũna. kũraya magethegete na nĩ atĩrĩrĩ Tũmatawa tũrĩa tũhenahenagio ũguo tũtune na twa blue rĩ, rĩu nĩ twendagio nduka-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩra ngari yake. Ona rũciũ ngiuga ũgũkorwo na tuo gakogoyo-inĩ onawe ũragĩgĩkĩra. Ũgĩtwĩkĩra menamenũkage ũguo ũguo chachacha chachacha tũgacacaĩka ũtune na blue. Ti gũcacaĩka. Nĩ gũcacaĩka chachacha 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 ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩra tũtawa tũu, which I think is illegal. It is illegal. Nĩ tondũ tũmatawa tũu twa blue na red rĩ, tũkoragwo tũkĩonania atĩ nĩ honge cia ũgitĩri, tũhũthĩragwo nĩ ngari cia honge cia ũgitĩri. That is why ona nginyagia siren iria cirĩ gũkũ igũrũ wa ngari, rooftop ya Land Cruiser na kĩrĩ, mwena ũmwe nĩ mũtune, mwena ũrĩa ũngĩ nĩ wa blue, nĩ tondũ mau nĩmo marangi marĩa officially mahũthĩragwo nĩ honge cia ũgitĩri. Na nĩkĩo ambulance cia gũkua arwaru ciĩkĩragwo ũtune mũtheri kana yellow, amba ĩrĩa ĩgĩta amba kana ũtune mũtheri. Okorwo nĩ blue hihi ĩngĩkorwo ĩ blue wika, no ndĩrĩ handũ ĩtukanĩte na kĩ na ũtune. No rĩu ithuĩ twĩ ta Kenya rĩ, nĩ twĩtumĩrĩire mũtugo wa gwĩkĩraga matawa mau ngari-inĩ haha mbere gatagatĩ ha grill-inĩ ĩno ya mbere, gatagatĩ ka headlights hau gatagatĩ, tũmatawa tũu tũgagĩũka tũkĩmenamenũkaga, ũkagera wrong side na ũgatitimũka. Ũmũthĩ rĩ, hena ngari ĩmwe ya borithi ĩkumĩte niĩ tũgomanĩire nayo ona harĩa Ngong Road. Tũgomanĩire na hau Ngong Road. Na nĩ ya thigari, nĩ Land Cruiser ya borithi, na ndiuma na siren na ndiuma na kĩ, no tũrutanirio na hau ona hau Gĩkũyũ. Rĩu twajoini Ngong Road tũrĩ o hamwe tuokania tuga haya. Wa mbere rĩ, nĩ kũhĩtĩtie ndĩkũmenyanga harĩa bypass ĩrambĩrĩria, ĩ haha mũndũ eyunaga ũguo nĩgetha rĩu ũnyite njĩra ĩyo ya Gĩkũyũ taũni. Rĩu nĩ ekũhĩtũkĩte hanini na hau nĩ harĩ borithi. Mahĩtũka hanini rĩ, rĩu niĩ ngĩtua kũmakinyĩra rĩu hau rĩ, ndĩmakorire macokete na reverse nĩgetha moke rĩu manyite ĩno ya gũthiĩ bypass. Twakĩrehana na nĩ ya Nairobi area, no ndinamĩtua. Tũtwaranĩte ũguo rĩ, ndoka ta ngũtua kũmĩhĩtũka rĩ, ĩgataganĩria raini ta kĩhĩtahĩtano, ngona taganĩra rĩu he yũcatha kana magũkĩenda gũka gũcũa cũa. Ndoiga atĩrĩ ona hatirĩ problem, ndoiga atĩrĩ na ngoro yakwa, na nĩ ya Nairobi area ngari ĩyo. Ngari ĩyo rĩ, naho ha Ngong Road rĩ, ningĩ ndinamenya ũrĩa ĩkire, yathiĩ yakorwo ĩ rĩni ĩrĩa ya gũthiĩ na Ngong'u. Rĩu ndĩrĩ rĩni ĩno ya gũka na Nairobi thĩinĩ, ĩrĩ ĩrĩa ya gũthiĩ na Ngong'u, ĩrathiĩ yakĩtie headlights rĩu ĩrorete na kũ na ĩrorete na Nairobi. Rĩu nĩ wrong way rĩu ĩrĩ wrong side, na nĩ yakĩtie headlights. Rĩu niĩ ndamĩona ningĩ mũkĩra ũrĩa ndoiga atĩ one andũ arĩa niĩ ndahĩtũka ndathiĩ na mbere, ũhoro na ndũrĩ hau. Ũhoro wĩ atĩrĩrĩ, Akenya a gĩkĩro a ikĩro itigaine nĩ marekĩra tũmatawa tũu twa gũbutabutĩka twa blue na twa red, na magatũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa mekũgera barabara iria itabatiĩ, wrong side. Mũmbunge wĩtagwo Orero rĩ, nĩ arakĩgomanire na mwandĩki wa mohoro wa BBC wĩtagwo Madowo, Larry Madowo. Magomana rĩ, Larry Madowo rĩ ndakĩigana kũmũhe njĩra ĩ ũrĩa wĩragwo atĩrĩ give way. No ngari iria iheagwo njĩra rĩ, one nĩ ngari ya bibirithi ĩna kĩng'ora, ti ngari ya birithi tu tondũ nĩ ĩrathiĩ atĩ we ũmĩeherere, mũbirithi akĩinũkio nĩ kũinũka arainũka kana athiĩ wherever, oke ũmweherere, ũcio ndũngĩmũhe njĩra. Ya kerĩ, ambulance ĩna kĩng'ora, anyita. Ya gatatũ, ngari iria ikoragwo na bendera, ngari ya bendera nĩ iria ikoragwo na bendera ĩna kĩng'ora, not any other time atĩ convenience ya ndereba rĩ nĩyo ĩratũma ende gũkũhĩtũka kana ũmũhe njĩra. Ngari cia mwaki cina kĩng'ora, ngari icio ciothe gũtirĩ ona ĩmwe ĩheagwo njĩra ĩtarĩ kĩng'ora. Nĩ ĩkoragwo na kĩng'ora na blue light. Ĩthiĩ gĩakagia tawa na ĩkorwo na kĩng'ora. Na ya rĩu presidential escort motorcade yake yothe yothe na ĩyo rĩ, ona mũtitindaga mũkĩrwo give way tondũ anyway ona mũtikiuma kuo, ona mũtikoragwo hau, mũkoragwo ciũkaga ititimũkĩte, mũkoragwo mũtĩte thingo, hatirĩ gũcihe njĩra, nĩ kũreka ciambe ithiĩ inyuĩ mũcoke mũjoini bara. No rĩrĩ, nĩ o mũhaka ta rĩu he bathi ingĩ tũronire, actually anga tũronaga nawe, bathi ĩthiĩrĩire ĩrũgamĩte, nayo ngari rĩ ĩ wrong way na nĩ kwenda yehererwo. Ĩrwo bana, tũtiĩ kweherera ĩno njĩra nĩ ya gũthiĩ nakũ. Ĩno yagĩrĩire gũkorwo ĩno ĩgĩthiĩ na yagĩrĩirwo gũkũ. ũrorie andũ othe makorwo maroretie mothiũ nakũ. Ya gũthiĩ nakũ ũrenda gũthiĩ nĩ ĩ mwena ũrĩa ũngĩragera mwena ũrĩkũ, Mwena ũrĩa. which they did. In the spirit ya wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũhũthĩri wa barabara citũ rĩ, we need to call out politicians because they are the most notorious. Na gũtirĩ kũndũ makoragwo magĩthiĩ. Do you know these people rush to go nowhere? They don't have anywhere to go. Rĩu ta rĩu mũmbunge ateng'erete agĩthiĩ kũ? No kambunge Akoiga gũkira. I vote yes. I vote yes. Oke akire na hĩndĩ ĩyo atũtangire na gũkũ atongoretio nĩ gĩkari atĩ no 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 no, ũkĩorotagwo ũũ na kanyamũ no no. Kawokitoki no nĩ twokitoki tũu mekaga andũ natuo. Ũtangĩmenya ona kawokitoki gaka nĩ gakĩ tondũ ũrĩa ũrĩ nako no ũmwe ndwĩ gakĩendaga rĩrĩa hena andũ aingĩ. Rĩu rĩ, ona nĩ atĩrĩrĩ, matukũ matukũ ma marĩa honge cia ũgitĩri, especially honge cia ũgitĩri na ateti, matukũ mao ma kwĩhenagia atĩ mena superiority over mũingĩ rĩ, nĩ marĩkĩtie kũhũa. Na mamenye Ti matukũ ũguo. rĩu maya ma 2025 gũthiĩ na gũkũ rona kũu thutha kuma 1998. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ Njoka na ma kũu. intimidate na kũu. But today gũtekũmakania kana mũndũ ũcio ũngĩ ena tukutuku rĩ, ndũngĩũka ũmwĩke o ũrĩa ũkwenda Matukũ barabara. marĩa tuonaga ngari ya borithi tũkora nĩ Tũkora, mathirire. Rĩu tũhoyaga nginya lift. Rĩu mokaga onao nĩ matuĩkire andũ ega magatũhe lift, tiga no gũgĩtigaire amwe acio makona mentality ĩyo ya tene. Ya ũtene. Ona mũthigari angĩkorwo ũkomete harĩa mũkĩra wa bara agĩkũragie, we kijana, iko shida gani? Hakuna. Ya, nilikuwa naenda huku, sasa nimechoka sana, nimeenda mguu, ingia hapo twende. Ingia hapo twende. Na ndũngĩtigĩra mũthigari wa tene akũhe lift. No, akũhe lift, Agũtwara. egũtwara station. No arĩkũrũma kanyamũ. Atĩrĩrĩ, Rĩu rĩ, we need to call out these people. They need to unlearn. Nĩ mandũ mathomoke ithoma rĩu mathomete rĩ atĩrĩrĩ, ateti na borithi tondũ nĩo the most Ona notorious. kwanja mbunge acio makwendwo mambe macererwo jamu-inĩ piũ. Othe. Nĩo mataraka bara, na nĩ nĩo atĩrĩrĩ, matara expand bara, acio maikare kwanja. Kwanja minister wa ũkui, minister wa ũkui ũcio ndakanehererwo jamu-inĩ nĩ mũndũ, akae hapo na sisi nĩwe ũremetwo nĩ gũthondeka mabarabara. Ndangĩrema gũgũthondeka bara acoke oke ethingĩrĩrie agere gatagatĩ wanyu wrong side. Haya, reke tũrore maminista marĩa magĩrĩire kũrekwo mathiage. Number one, na ti mũndũ tũrauga, not a person, it is the office, minister wa ũgitĩri ũcio akarekwo athiĩ ahĩtũkĩte tondũ no ũkorwo kũrĩ kũndũ ũgitĩri ũhagũkĩte na athiĩ kũ rescue. Na nĩ very unlikely. Ũcio mũkareka athiĩ. Wa kerĩ, minister wa health. Ahota gũthiĩ kũrĩha mandagĩtarĩ. No gũkorwo kũrĩ andũ makomete athiĩ kũmatwarĩra mbeca mathondekane andũ matigakue. Ũcio mwamuona muona nĩ wa health, ũcio mũkareka athiĩ athiĩte. Nĩ ũrĩkũ ũngĩ? Minister wa gĩthomo. Acha kei negegwo. No kwathiĩ kũrĩha arimũ. Arimũ na gũtakĩrĩ kana kangĩkua atĩ tondũ ndanamarĩha. Acha. Na no kũinũka gakũinũka na gatingĩkĩga, by the way. Hapana. Kĩrĩa gatagwĩka no gũthiĩ gatagũthiĩ na mbere, no gagũikara ona ũgĩ ũcio. It is true. Ũcio ndakathiĩ, ndagatinde agĩtũtengeria. Rĩu minister wa ũrĩmi athiĩ kũ? Agĩcoka akĩũmba. Hatinde akĩtie matawa matawa jamu-inĩ akĩambagia no no na mbembe ciahandwo nĩ ũguo. Atĩrĩrĩ, Huyo aciende. Na nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ atĩrĩrĩ, by the way, ta Kenya rĩ, ona ithuĩ ene ta ahũthĩri a barabara rĩ, nĩ twendwo tũtuĩke responsible makĩria, na nĩ tũrendwo tũmenye kĩhoto harĩa gĩkinyĩte, nĩ tondũ matukũ ma gũkũbũbanio ũkahũraga pavement ũkĩũra nĩ marĩkĩtie gũcoka na thutha. Kana mũhũranage na ngari ĩno mũkũrigainie, mwahũrana na ĩno atĩ nĩgetha mũheane njĩra. Mũheane njĩra. Anga mũmbunge wakwa Nyamũ athiĩ. iria yagĩrĩirwo kũheo njĩra unconditionally, ngari igĩrĩ ithatũ iria cibataire kũheo njĩra unconditionally, one nĩ ngari ya thibitarĩ, ambulance, na ngari ĩyo ya mwaki. ũngĩkamĩona rĩ, irrespective kana ĩna mũrwaru kana kana ndĩrĩ rĩ, ũcio let it pass. ndereba ũcio ũrahũra kĩng'ora ahũre tarĩ mũrwaru rĩ, One. ndarĩ ũndũ nĩ ndarĩ athiĩ. ũndũ nĩ athiĩ ũcio kũrĩa kwendaga gũthiĩ ũcio reke athiĩ. O kũrĩa athiĩ. Ngari ya mwaki, thima mwaki ĩrekwo ĩthiĩ. Kana kũrĩ kũndũ Gũtigakorwo kwĩna kũrahĩa. andũ marahĩa. Ka gũtirĩ bata ndereba nĩ ahoya njĩra rĩ. Mũhe. Huyo wacha aende. Ngari ya gatatũ cia president. President na deputy Tondũ wake. inyuĩ mwakĩmathurire acio na nĩo makĩrũgamĩrĩire rĩrĩ symbol of national unity. One. Nĩo matongoretie bũrũri. Ĩĩ. So hau hatirĩ na compromise. No gwĩtĩkĩra. And anyway, ona korwo no ũkũregaga no ũmahe. Nĩguo, it Kana is true. ũkwendaga kana ndũkwendete. It is true. Rĩu hau hatirĩ compromise. Na harĩa angĩ erĩ tũkuongerera hau. Ũka nao. Na borithi nao makĩgĩe na ũigĩrĩrĩki mũthigari, tondũ no makorwo marerwo atĩrĩrĩ, harĩ mĩkora ĩraiya kũndũ ĩ, hiũhai, nĩ hĩndĩ makũra ĩ, na mena ng'ombe ĩ, mahũrĩte maciroretie mũrĩmo ũrĩkũ. Ũrĩa. Nao rĩ, tũmahoe magĩe na ũigĩrĩrĩki magĩthiĩ cukuru ciao rĩ, acio matigatinde No ti magĩtubia rĩu bara. to ũcio tuma Ti nake ta na hau. ũcio atĩ ũkumĩte ona kũu. Atĩ niĩ nyonire arĩ wa magegania ĩ, ndũĩ defensive driving, niĩ ingĩ assume atĩ thigari nĩcio cingĩkorwo cithomithĩtio mbere ya andũ arĩa angĩ othe. Ti ciothe. But still nyonire ndatua kũmũhĩtũka, ndona taganĩria raini, ndona one gũkĩga. Ũyũ nĩ Taganĩri ciake. Kaĩ kũrĩ athii twathi kuoya harĩa mbere. Ona ndoiga atĩ ona ngoro-inĩ yakwa ndoiga atĩrĩrĩ, ĩtareke hora hore njũke thutha hanini nyone nĩ kwathiĩ. Niĩ ndareka thiĩ, ndamũrathiĩte, ndacoka ngũmũkora rĩu ningĩ Rong'we, ningĩ haha Ngong Road. Nĩ kamũtugo koru. It is a very bad behavior. Ngari ĩyo ĩngĩ rĩ, ĩheagwo nĩ watho, tondũ nĩ ithuĩ twahĩtũkirie watho ũcio, nĩ Chief Justice. Chief Justice, Ũcio Na nake rĩ, na nĩ rĩ ya gũtũngana na ngari? Niĩ ta rĩu ndirĩ ndatũngana nayo Niĩ handũ. na niĩ tondũ Chief ndũraga Justice Nyairobi kũũ. ĩno, niĩ ndirĩ ndona ngari cia Chief Ona Justice. niĩ ndirĩ ndaciona ever. Mimi okay, TV-inĩ No, igĩthiĩ no. kũmwĩhĩtithia. Kana event ya thirikari ya mũingĩ. No na gũkũ nja ndirĩ ndona ona niĩ. These people are very respectful. They are. Ngwĩciria ngona nĩ athiaga na ngari ciake kĩũmbe, ĩ tondũ agĩikaraga o Nyairobi ĩno, akorwo ndarenda gũtinda agĩtũgia. Niĩ ndirĩ ndona Chief Justice barabara atĩ ngona atĩ ĩyo Atĩ nĩ ngari ya akĩeherio CJ. ya CJ. Ah, ndirĩ ndona. Ara mimi simuonangi. Rĩu rĩ, no na ithuĩ twĩ ta Kenya rĩ, ona ithuĩ nĩ tũrendwo twĩtheme mũtugo wa o mũndũ o kũrĩa oima rĩ, agoka agĩcacaĩkithagia tũmatawa, tũkamweherera atĩ athiĩ. And do you know it is offense? It is a traffic offense. Nginya mũmbunge, nĩ niĩ ndakwĩra ũguo, ndagĩrĩire gũkorwo na tũmatawa Atĩ akĩheo njĩra. Habai mbunge hakuna, nĩ aracererwo Araheo agĩthiĩ njĩra kũ? agĩthiĩ kũ? Nĩ kũ aracererwo agĩthiĩ? By the way, nĩ kũ mũmbunge akorwo agĩteng'era agĩthiĩ? No ngakũinũka. Ona ithuĩ tũrakĩinũka ona serious note rĩ. Mani kana mũmbunge mani mũnanuku ena mũhiki zimba rĩu harĩa raunda ya rwĩcabu. Nerwo nĩ kũroneka Ng'ar, kamĩteni. ng'ar, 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 ng'ar. No, no. Atĩrĩrĩ, wathi kũ mũthuri? Serious, where do these people Na, go? na. Na gũtirĩ kĩndũ kĩnduraga. Akũhĩtũkanie na kũu guothe, njoke ũkĩambatĩire haha ũguo, wĩcirie aingĩra State House. Wone wone ũkahĩtũkĩte rrr, harr, ha ha gakũtiga. He, ũkamũkorwo harĩa Road House counter-inĩ ena mũcuba. Mheshimiwa, Wandigana ũgũtengerete nĩ kũirũ. Titanekĩrwo maĩ kana ũkamũkora na mũtĩ wa puru. Na ona ithuĩ nona ona ithuĩ twĩ ta Kenya nĩ tũrendwo tũtige kũhĩmbĩria tũmatawa tũu. Abana. Na nĩ tũrendwo tũtige gũtinda andũ matige gũtinda magĩkĩra tũtawa tũu ngari-inĩ. They are not worth gũtinda tũgĩkĩrwo ngari-inĩ, tũthĩnagia andũ tũhũ. Tinde ũkĩnegenera andũ hau. Na atĩrĩrĩ, ona makĩria na wa atwarithia a trucks, atwarithia a marori mau manene Acio na nao trucks rĩ, acio ona no marendwo na nĩ tũkwendwo tũmabrifu mũthenya ũmwe, nĩ tũkwendwo tũcenjanie nao mĩario. It is needful tũcenjanie nao mĩario o ica ikuhĩ. Ndereba marĩ ho maratwarithia rori cia mũcaina ĩrĩ o kũrĩa igũrũ, ũcio nake nĩ njamba ĩtatigairie, ndarĩ ũndũ atangĩka. Rori ĩcoke yũmbwo tĩri ũkinye kũrĩa igũrũ na ti mũhumbĩre, yũke ĩrĩ mbere yaku, wone yamba ya kũrekeria kĩhiga pa ũkorokoro koro ũgakora acio nao nĩ tũgũka kũmakora mũthenya ũmwe. Tũkũmaria. A marori macio makorwo na mũgongo na kĩrĩa kĩa yerũ na gũkũ thutha kwa yerũ na mũtwe wa Na white. mũtwe wa white. Ata wa ũtunda Kana- wa kana kuta. kamwĩrĩ kagima gatune. Kana kamwĩrĩ kagima gatune. Na kĩnyamũ kĩu kĩhana ta kĩngĩte indo, gĩtikoragwo mwĩrĩ mwega. Ũrĩ wakĩona ngaraji? Ndianakĩona. Wĩciragia nĩkĩ Ũgũthiĩ nĩkĩ? Rori ĩyo ĩkoragwo ĩkĩtwo ũguo nĩ mũcaina rĩ, ambaga kũmenya contract ĩigana atĩa na ĩrathiĩ thikũ cigana kana mĩeri ĩigana, ombaga Ya o hĩndĩ o ĩyo nĩkĩo ona ndũgacemania nakĩo handũ kĩrĩ gĩthũku. Hawana. No gĩgĩthiĩ kũrĩkia contract, wonaga gĩkĩrekia tũcunjĩ gĩtagwo ho. Jiulize kama ni ukweli. Hawana. One. Haya, jiulize kama ni ukweli. Ama ni con. Ama ni con. Kambuni ya Safaricom nĩ ĩrakũririkania riboti ya gũgũtindĩkĩrĩria tu atĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte wambĩrĩrie kwĩyũragia rĩrĩa wathĩgĩrĩria kũheo iheo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya thimũ, rĩrĩa wageria kwĩrĩrwo iheo, kwĩrwo, gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri. Ihinda nĩ rĩkinyĩte hĩndĩ watũmĩrwo ndũmĩrĩri icio nĩ andũ ũtoĩ kana ũtarĩ nao thĩinĩ wa thimũ yaku, nĩ wega ndũmĩrĩri icio ũkambaga gũcithũrima na gũcithuthuria wegega ũtanacoka gũcokia ndũmĩrĩri icio, kana hihi ũtanakinyũkia ikinya o rĩothe, na makĩria rĩrĩa rĩhutainie na mbeca. Nĩkĩo kambuni ya Safaricom ĩrakwĩra jiulize kama ni ukweli, kama ni con. Nĩ tondũ rĩu kũrĩ na andũ methaĩte na makehĩta atĩ nĩ mekũhota kũiya mbeca kuma thimũ-inĩ yaku, we nawe wahũtha, na warara makahota kũiya mbeca icio, ũgatigwo wĩna kĩeha kĩingĩ mũno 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 mũno. Nĩkĩ? Nĩ tondũ makwandĩkagĩra ndũmĩrĩri, magakwĩra hihi nĩ wahotana kĩna, magacoka magakũhũrĩra, magakwĩra ĩhĩ, nĩgetha mbeca icio ciume nĩ ũrenda ũtũme mbeca cigana ũna. Rĩrĩ rĩngĩ ũgakora mbeca ciaku ona tũrĩa tũnini uma natuo nĩ twakũrũrwo na twaiywo, ũgatigwo wĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Rĩrĩ rĩngĩ magakwĩra mwana waku nĩ mũrwaru. Rĩrĩ rĩngĩ, magakwĩra ndũgatũme kwĩ namba ĩyo ĩngĩ, tũma kwĩ ĩno anga atĩa. Marĩ maũndũ maingĩ mũno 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 rĩu magĩte, magũkũhenia na kũgeria gũgũtunya, no wona wetĩkĩra kwĩyũria kana nĩ ma kana nĩ kũhenio, gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũgũtũma indo ciaku iria wethete na thĩna ma ituĩke atĩ nĩ ikuoywo nĩ mĩkora. Na nĩkĩo tũrakwĩra jiulize usijiumize. Kambuni ya Safaricom ningĩ no ĩrakũmenyithia atĩ nĩ ũbataire kũhũra riboti ya namba iria cingĩgeria gũkũiya, ũtũme namba ciao ũcitũme kũrĩ SMS namba ya 333. Namba icio ciao citũme kũrĩ SMS namba ya 333, kana kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo My Safaricom app. Ũngĩhĩtithanio ũtuĩke atĩ nĩ ũrĩkĩtie kũiywo, nĩ wega ũhũre riboti ceceni-inĩ ya borithi, ũcoke ũnengerwo kĩndũ gĩgwĩtwo OB number. Wona weka ũguo, aici acio mangĩnyitĩkana, mangĩhĩtia manyitĩkane, ũhotekeku waku wa gũcokererwo nĩ indo ciaku iria ciũrĩte, no ũkambambatĩra. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, kambuni ya Safaricom ĩragũtindĩkĩrĩria na ĩgakũririkania rĩngĩ na rĩngĩ, ĩgakwĩra atĩ jiulize kama ni ukweli ama ni con. Ama ni con. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. As, rĩu twĩna ndagĩka 14 itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Atĩa atĩa? Nderwo atĩrĩrĩ nĩ Kĩambi. Kĩambi. Kĩambi is my Kĩambi kana classmate. Kĩnyambi? Kĩambi. Oh, Kĩambi. Kĩambi nĩ my classmate. Aranjĩra atĩrĩrĩ, matawa macio metagwo strobe lights. Oh, strobe lights. Strobe, T R O B E. T? T R O B E. T R O B E. Strobe. Oh, strobe. Strobe, strobe lights. Lights. Oh. Oh, strobe lights. Aranjĩra tũcihe gĩtĩo. Tũtigũcihe gĩtĩo. Tũracihe gĩtĩo ci harĩ ũ. Ĩĩ. No wĩ nacio. Tondũ ona nĩ tũrendwo twambĩrĩrie kũ review, kũ review ona list ya andũ arĩa magĩrĩirwo kũheo Acio. privilege icio barabara-inĩ icio. Nĩ tondũ tiga ngari ya mwaki na ya president na ya mũndũ mũrwaru, icio ingĩ They are not as deserving really. Ona- Muthigari ningĩ na, Ona na, na, mamini. onaga muthigari rĩ na akĩoywo ambire gũteng'era rĩ, abataire acuke ateng'erie mũici kana Rĩu nĩguo- agĩteng'eragia ki. Ndũĩ nĩguo ngiria icia nduthi. Thigari citikĩehererio ngari iria ena nduthi, rĩu manengerwo tũtũ twa thitima. Rĩu no maceme wega mũno mũthigari. By the way, thigari nĩ irabatara nduthi cia thitima. Agacemaga. Nĩgetha Ngai, na ithuĩ manigwa ikombe. We, teheria rĩciria rĩu. Mwanyitwo mũrĩ aingĩ rĩ, mwanyitwo mũrĩ aingĩ, mũkohwo inyuothe na mũkwa moko, mũkohererwo haha thutha wa nduthi, mũkerwo mũmĩrũmĩrĩre. Nĩ mani thigari ciagũrĩrwo Nĩgũkaba. electric, nĩ magũrĩrwo electric cars, nĩ twathira gwa ikombe. Ĩ tondũ mani mũrĩiguaga. Mũrĩonaga mũthigari hau ũgĩtia gĩkombe, ũkona guoko kwa mũthigari, wacha wewe. Ũrĩtuaga kuma wĩinũke handũ ha kuma ũkagwa ngari-inĩ. Ai, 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 reke, reke. Kai, nĩ twathira. Ĩ, but they are very economical. They are very economical ngari icio. We tia kwĩra thirikari Kũrĩ bũrũri. ũguo, tia ũcanũra thirikari mbithi ya kajaba mani. Rĩu handũ ha gwĩtagia kĩrĩa rĩ, handũ ha gwĩtio rĩu nĩ maraugaga we Ĩ, by the ũtume way, 800 ah, ma irũri kana ngiri by the cigana. way, kĩrĩa borithi ciothe nĩ igũrĩrwo ngari electric, twambe twehererio mbia icio cia cia kĩrĩa nao marĩ twĩra twĩkĩre tokeni. Mariuga, "Ai, ai, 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 ije charge. Ei bwana, ije charge." Kamia hapo kwanza ya token. Ka token kidogo. But it can be very economical. They should be very Nĩ economical. magũrĩrwo icio electric, tutige gũtindaga mbeca ici tũreragwo haha nĩ mũheshimiwa Murkomen rĩ, tutige gũtinda tũgĩtio. Ha, Kambuni ya Safaricom nĩrakũririkania jiulize kama ni ukweli ama ni con. Ama ni con. Ũguo nĩ kuga atĩ hĩndĩ ya yothe wathĩgĩrĩria ona kwenda gũcenjerio raini, nĩ tondũ mĩkora rĩu ĩroka nginya na magũrũ, rĩmwe ĩna cati ĩhetwo kuma kambuni-inĩ ya Safaricom, o ta ũrĩa na ithuĩ tũthiaga rĩngĩ tũkaheo cati icio barabara-inĩ kana tũkũbia kwĩna road show kana maburi kana whatever, magoka mena merchandise ta icio, makaingĩra thĩinĩ wa matuka, makaingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ, makaingĩra thĩinĩ wa mataũni makiuga nĩ tũrenda kũmũcenjeria raini, anga tũmũhe cia 5G, anga tũmũhe cia anga kĩ, icio ciothe othe makĩgeria o gũgũtunya tu mbeca iria wĩnacio thĩinĩ wa thimũ yaku. Mĩkora ĩyo nĩ ĩhĩtĩte na toguo wika nĩ ũhĩgĩte ona makĩria, nĩ tondũ nakwĩra mara kambuni ĩno nĩ ĩrakũngũĩra, anga we ũkoretwo na raini anga mĩaka igana ĩno, anga nayo anga nĩ ĩreka mau maũndũ mothe. Ũtanakinya kũhihinya thimũ yaku maũndũ mahutainie na ũguo ũrerwo, nĩ kaba ũngĩamba kwĩyũria kana nĩ ma kana hihi nĩ kũhenio ũrahenio. Ukijiuliza hutajiuliza, ukijiuliza hutajiumiza. Toguo wika ũngĩona link iria cikaraga igĩtũmagĩrwo andũ atĩ marahutia hau, anga bengi na nĩraheana kĩna, supermarket na ĩna shopping voucher, mara anga thirikari nĩraheana ngiri 94, mara anga atĩa, link icio ti wega gũcihingũraga. O link ĩrĩa yauma na bara ĩgoka thimũ-inĩ yaku, we ũgaitĩka kũmĩhingũra, nĩ tondũ waya gũkorwo ũkĩ expose kũrĩ mĩkora, moe details ciaku hau, moe personal data. Na toguo wika ndũkae kũheana namba ciaku cia pin na cia ibandĩ kũrĩ andũ arĩa mũtoyaine. Ũngĩkinya atĩ hihi mĩaka yaku nĩ mĩingaingĩ, ndũngĩhota kũhũthĩra thimũ yaku kũruta mbeca, nĩ wega wamũre mũndũ ũmwe ũrĩa ũrĩgũteithagia gwĩka ũguo, nĩgetha ũngĩgathiĩ wone ithabu rĩaku rĩaga kũringana, nĩ ũkũgĩa na handũ ha kũrutia na nĩ ũkũmenya mũndũ ũngĩhota kũria ũhoro wĩgiĩ ithabu rĩu rĩaku. Nĩkĩo tũrakwĩra kũrĩa gwa Safaricom atĩ jiulize kama ni ukweli ama ni con. Ama ni con. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Kĩama gĩa KANU rĩu nĩ kĩiguithanĩirie na kĩama kĩa UDA kũingĩra thĩinĩ wa thirikari ya broad based. Atongoria a mũng'ethanĩro gũkĩrĩra thirikari makiuga mĩbango yayo ĩkoretwo ĩrĩ o ya kũhinyĩrĩria mũingĩ. Na arutwo erĩ a grade ya kenda gũkua magĩtubĩra mwena wa Kabete thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Macio na mangĩ maingĩ Inooro hwainĩ thaa ĩmwe. Mothe tũgũthomerwo nĩ Jeff Munga. Aigua ndeto icio mũthuri cia kũrĩa gwa Kano. Njogoo nĩ aingĩra mbarũ. Njogoo. Mbarũ thĩinĩ. Kai njogoo nayo nĩ yakĩrara hau ĩ. Njogoo. Do you know Kanu? Kanu rĩ nĩ ĩtũrĩte na prestige na Kanu nĩ ĩgiritanĩte mũno, nĩ ĩkuruhanĩte mũno na history ya bũrũri ũyũ. Nĩ tondũ wĩcirie ũhoro wa Kadu, Kau, Kanu. Founding party. Yeah, it is a founding party. Akĩrĩ UDA yagĩrĩire gũthiĩ Kanu. Kanu. Ĩni. No ti Kanu. Nĩ njogoo mani. No ti kĩndũ ĩtaramenya. No rĩu wega wayo, njogoo rĩ, rĩu ndĩkuĩtwo nĩ hurubarũ, ĩgũngubĩkĩrio. Ona gũkubĩkĩrio. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thũgũrĩ. Tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ kiumia tũratiriha na kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũkĩrora mũndũ ũgwĩtwo Hũka. Tũtingĩhota gũithĩrania ona tũngĩenda maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo makĩhutia Hũka, tondũ nĩ ekwenda gũtherema, nĩ ekwenda kuma stage 1 athiĩ stage 2, no nĩ ũraigua maũndũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mathiaga magĩtwaraga kũringana na ũrĩa ũretũma na kũringana na ũrĩa ũratukana na andũ. Andũ nĩo indo, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Na tondũ twĩna Njoroge haha rĩ, tũkwenda rĩu na njĩra nguhĩ mũno tũgĩtiriha kiumia atũtige na mataro. Niĩ Wambũi ona niĩ ngĩtarĩrwo ho ũhoro wĩgiĩ mũndũ wetwo Hũka, ũhoro wĩgiĩ wendia na ũgũri gĩkĩro-inĩ kĩu kĩa hooking, na nginya mũndũ agatherema atuĩke nĩ athiĩ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Atĩrĩrĩ Njoroge, ta mageithie no tũhe mataro tũgĩtiriha kiumia. Ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria wakwa na nĩ ndacokia ngatho ona nĩ gũkorwo nawe tũgĩtiriha kiumia gĩkĩ. Ũrĩa njugire nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ hooking nĩ bũrũri mũnene mũno wa mawĩra, na mũndũ gwĩtwo Hũka, reke njuge ngĩtarĩria mũndũ wothe ũrenda kwambĩrĩria biacara handũ kana kwambĩrĩria kaũndũ angĩka ndakaneire. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkora challenge nginya nĩ ũrairwo wĩra guo mwenye ũkoragwo ũirĩtwo nĩ andũ, ũgĩgakinyĩra gũkorwo we nĩ ũreira wĩra ũkoragwo ũirĩtwo nĩ andũ. No nĩgetha ũ break maũndũ mau mothe rĩ, jiamini we mwenyewe. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ndanona na nĩ nyonete nginya arata akwa maumĩte hawking na rĩu thaa ici rĩ nĩ ma wholesaler aingĩ mena ma supermarket mao. Kĩambĩrĩria gĩaku nĩ kwaga kwĩira na ũkorwo na open mind, ũkorwo mind yaku nĩ ĩrona China, tiga ũkuona hau ũikarĩte Wambũi, tiga ũkuona hau Nairobi. Nairobi is not your end. Anjĩrĩria kuona Bangkok, wambĩrĩrie ku identify nĩ mũrigo ũrĩkũ ũrehagwo, we ndũkeire nĩ ũndũ wa finances nĩcio ciũkaga. Ideas nĩ idea rĩ, reke njuge andũ aingĩ arĩa me mbia, na nĩ ngwenda kuga ũguo, aingĩ matikoragwo na idea mbeca icio mekũhũthĩra atĩa. No mũndũ ũyũ wĩtagwo Hũka aingĩraga nginya mburoti cia andũ, aingĩraga nginya kĩ, ena information nene mũno. Information ĩyo nĩ ngwenda kuga atĩ mũndũ ũngĩenda kũmĩgũra Wambũi na amĩhũthĩre wega, Hawkers mena a lot of potential na nĩ andũ mahotete. Na rĩu Wambũi nĩ ingĩenda gũkwĩra, niĩ ndihithaga, niĩ ona nĩ kũrĩ mokaga makanjũria na Njoroge tũngĩkuona kũ, tũngĩkũruta kũ, nĩ tondũ ability ĩrĩa ndĩnayo nĩ nene mũno. Ingĩenda kũga